ahunjia cio tene assembly gutiri utahakorago castration ni ndikĩtĩkĩra kaba ũhunjia na andũ a kanitha muthuri to ndaremirwo nĩ wĩra o rĩrĩ makirehe cira kanitha-inĩ muhucio ũcio wa assembly ritwo nĩ akomana kairĩtu mukanitha-inĩ neo mitugo ĩrĩa andũ mararutĩra gũkũ ngari-inĩ Nairobi nĩ njũĩ muhunjia mũnene mũno nĩ atuirwo bishop wa mũthenya ũngĩ atũraga TRM na atumia ngari-inĩ agĩka masturbation akĩmekagira kũu. Let me speak precisely. Let me insist. Tone njũĩ ona andũ gũkũ muhunjia tiga gũcoka kũhoera andũ kana wĩkĩrage andũ atĩ to nĩ arwaru kamũrehage mũkamũiguĩra tha. Niĩ ndĩ mũndũ ndĩrona agĩteng'era gũkũ Kenya kũga nĩtũthiĩ tũgacarie ng'ania athire kũ tũmuone muhunjia nĩkĩ kĩramũrĩa ũngĩrĩpu mũtumia augembu ekinya kwa Ngai na ndũrĩ thayũ kona we ũrĩa waikarire ũru akĩruta mĩtugo mĩũru ĩkĩgongona-inĩ nĩ wala maisha marĩa makuĩte namo na to kũu niĩ ngĩtwo nĩ Ngai ndatũmirwo gwa kũrinũ nĩo maheaga guidance ndatũmirwo kwa Elijah Mwangi Nakuru ngĩrwo thiĩ ũmwĩre akwĩre ũrĩa ndoiga niĩ ndathiĩ kwa Elijah rũcinĩ tondũ ndarokire tene na Elijah nanga nĩerĩga gũkua anjĩrire ũndũ ũyũ Ngai anjĩra ngwĩre rĩrĩa ũkũruta wĩra wake ndũkanerire. Imagine kuma Nyandarua ngararaga Bahati thiĩ ngaheo sentence Mwangi ahereire thimũ-inĩ rĩu ĩmwe yake arĩa njũra rĩu rĩrĩa nderirwo nĩ roho wa Ngai arenda kũnjũraga rĩ ngĩcomoka ndacomoka njakĩenda kũhiana ta arenda kũnjokia thĩinĩ tarĩ haro na nĩ harĩ tũkangari tũkĩgiana rĩ John ũyũ John agĩũka ehubite macuka make Maathai ena nyori nona njuguma ena kinati kĩngĩara kĩa rori haha mbere igana ũguo amenyitĩte ũguo arathia akĩmĩkaga ũguo ũyũ ona Maathai rĩ ndireciririe atĩ amũrorire makĩrorana physically John okire physically ngari yao ya ambulance nĩyo yokire kũngua na nĩ ũndũ ũrĩa bani niĩ ndekirwo ngari ĩyo ndaingĩra thĩinĩ wa ngari ĩyo ambulance niĩ ndieiguire nginya Kenyatta ndacokaga kũigua Kenyatta twĩ raini-inĩ njarĩte raini ngĩthiĩ Kashoti tu arĩa andũ mathiaga makĩonagwo niĩ ngĩigua ndanjia kũigua nderereka mũndũ ũrĩa warĩ mbere yakwa harĩ mũirĩtu ngĩthiĩ kũmwenyitĩrĩra akĩgwa akĩnjeherera ngĩgwa ngĩcomora basi ngĩkĩra kanua ndarĩ na kĩbiriti kĩrĩa kĩa gas kĩgwatia ngĩnyua hau tarĩ itherũ ngĩihuria etere tũrĩ no yothe ndogo rĩu ngoka ile tukarorete na ũgwa gĩtwĩra ũrĩa Ngai ngĩkucia ndogo ngĩkahuhĩria maniũrũ aiti tukawaitirwo nĩ ndogo yo ndakoke muone nyendaga gũkorwo ndĩkere sorry tondũ ndiũĩ thĩna ũrĩa ndekire atĩ ũgeka ngĩcoka kũrora nja yakora nĩ gĩcipici gĩa thigara kĩa ndarĩ mũnyui thigara proper ndiakora kanyitĩte gĩcunjĩ gĩa thigara kanyitĩte atĩa ũguo nĩ ndarĩ mũnyui thigara nginya ndahonoka ngĩremwo nĩ gũtiga nginya ngĩhikania no ndanyua thigara kamwe ngĩkoma na rũcinĩ ngĩũkĩra nganyua kamwe rĩu mũtumia wakwa akanjũria mũnyui wa thigara gĩthemba we Yes, karibu sana mwiroreri wakwa nĩ ndakũnyita ũgeni thĩinĩ wa platform ĩno itũ thĩinĩ wa mĩtambo ĩno Ngai atũrathimĩte nayo marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na ngwĩraga we nĩ ngwendete mũno tondũ we wĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga njũke haha oro mũthenya na rĩrĩa wahe support nĩ ngenaga mũno ũguo thiĩ na mbere kwĩrorera video citũ na ũka make sure no subscribe nigetha rĩrĩa ndaki upload any content ũgakorwo be notified ngwĩraga no ni follow mwena wa TikTok, Facebook, Instagram and here kwa haha YouTube ni ikorwo ndo subscribe ite make sure no subscribe itanagithie muno ri reke ndehethire wiganona kuma kwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina broti ciekuo ngoretwo ngikwenderia na ndĩrenda ngakũgwetera project iria ciothe twĩna cio nigetha ũgecagũrĩra na ngwĩraga project iria twĩna cio ciothe waigua ngĩkũgwetera nĩ project ciĩ handũ hega harĩa ũngĩaka ngakwĩra hau no wake harĩa ũngĩrĩma ngakwĩra hau no ũrĩme na ngwĩraga kambuni ya Tayari nĩ kambuni ya kwĩhokeka mũno nĩ ndutĩte wĩra nayo gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 5 tũrarora mĩaka 5 reke tuge ũguo na ndirĩ ndakorwo na case o yothe kana ciro wothe wa mũndũ agĩ complain akiuga hihi nĩ agĩte kũheo title yake
kana ni agite kuona mugunda wake. Migundere yothe ndirakwenderia na broti ciothe cina title. Nyambirire na migundere ndirakwira twi nayo ya Emali, ndire ndirakurehera video ciayo, no nigukorwo ngikurehera very soon. Ungenda kugura ika ni ciringi 500 ndiramita Emali Loitoktok Road 500 for 1 acre. Na wakenda kureha na kindu tutaga installment ukagirira deposit ya 100 balance ukareha na mieri 6 no na installment ciguka 550. We riu urenda kurima ndirakwire ndina mugunda uhutitie ruwi ruria rwa Tana, uhutitie ruwi ka wega muno handu ngirima wega muno tari na stress, kana kwina riua kana kwina mbura kana kwina ki hau hatire hindi irio cikaga gutuika green, ku irio storaga ci green tondu mai me hau. Mugunda ikeme kundira kwenderia 1.5 million na wakenda kugura nuthu ni 750. Ukienda kureha na kindu tutaga installment plan ukuigirira nuthu ya mbeca icio ingiukireha na mieri 6. O hau kithioko haria kithioko ni ndirakwirire ndina broti cia 250. Hau naho ngwiraga ni hego ngikienda gwaka tunyumba twa gukomborithia tondu ciira mini 250,000. Wakenda kuriha na installment ukugira deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Kundu gugitwo Isinya ndina broti ciekuo, kundu riu ngiaka mucie wa guikara kundu kwega muno no nakuo no urime tondu Isinya andu ni marimaga muno. Ugikorwo wina uhoti wa kugura mugunda munene Isinya andu ni marimaga muno tondu na watu akwenja mai kuria no wenje mai na moko no hote kurima. Kundi na broti cia ciringi 450 cash na installment ni 500. Wigire deposit ya 100 balance urihe na mieri 6. Isinya ngwiraga no ndaika nini kuma Nairobi town thiini wa Kajiado County wahituka Kitengela. Isinya ni na hau mbere. Icio ingĩ nĩ ici cie ha Joska handu twitaga Ndobo-ini. Joska ndirakwenderia 600 no nacio ci hakuhi na barabara ĩno ndimwirage nyitithanitie Kagundo Road na Mombasa Road. Icio ndirakwenderia 600 cash, installment ni 650, deposit is 100,000, balance you pay within 6 months. Icio ingĩ nĩ cia Juja in a gated community handu hairige wega riu ungigiaka kamucie gaku mundu uria wendaga gwaka handu gated, andu aria mendaga kwirigiria na hau gwiciria andu aria othe kambuni iria ciothe ciendagia migunda hau ni cirigite. So ni estate iyo ni estate ngika mathabu makwa already ni nene, it's a big estate kuma faraini mugunda wa more than 100 acres. Migunda iyo yothe in a gated community na ono witu no gated tukwendagiria 2.5 million cash na installment 2.8 ukagira deposit ya milioni 1 balance ukakireha na mieri 6. Hura na beno ya thimu 0715 99 9909 kana hihi ungikienda onani kwaraniria nani yakwa ni 0724 333313. We karibu sana undu cio ngi aikro we hau we muciari hihi kana we mwanake we muiritu na no wende gukorwo githoma maundu ma video production, video shooting, film production, animation, graphic design, uhoro wigi content creation, digital journalism, digital marketing, maundu macio mothe no utucerere guku gwitu tukorwo tugifundithia na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Na namba itu nguragere ungitukinyira nayo ni 0724 333313. Muke guku tukoranie tugie na skills icio. We be creative. We are living in a creative world. Twagikare hau ro uguo kana ndiramwirire we muciari ndukoe mwana waku thaa ici ati wambie kumutwara thianga geke kothi ingi mutwekaga tene itakwenda gucigweta muno. Mwana okirage rucini agiuka hwaini ni ndiraturwo ni maitho ni ndiraturwo ni mugongo ni ndireka atia thikũ ici no kugura ka laptop hau agakorwo agithukuma mbeca kana ga camera agakorwo agika maundu make na agakorwo akiana a lot of money. So no thukinyira na mbeo ya thimu tukoragwo Ruiru bypass opposite Tatu City. That is our location. So karibuni sana nigetha tukingire program ini citu cia muthenya wa umuthi. Thank you. Nda kunyita ugeni mwiroreri wakwa oro ringi wi kuria uri maritwa makwa njitagwo Simon K. Twi haha twina evangelist Martin Ndungu na nitugikoretwo tugithiite oro wega. Andu aria muno magirira muno ni njui ni muonete evangelist guku gwa kahinda na ni njui no murathie mufuatite episodes cia ngano iria tureka cia ngano cia kumbiriria andu, ngano cia gutu encourage na ngano cia gutuonia ati no matter what kwa Ngai no kuo solution. Tondu nie ngwiciria rugano-ini ru maundu maria thomete ati gutire hinya ukirite hinya wa Ngai na kwa Ngai no kuo anja ya maundu mothe. Tondu ngithikiria rugano rwake kuma guciarwo ni turona ati Ngai ni urehanite nake na ikiro iria mukiritie. So riu tuguthi na mbere na rugano ru thaici tu episode 8 ugwa gikorwo ndwiroreire ni hindi wa join no wone episode 1 2 3 4 5 6 up to 8
na riu mwe karibu sana nigetha ngenyite evangelist ugeni karibu sana evangelist muthenya wa muthi nigetha ukigeithie eroreria aitu na ugitwire uria kurathi na mbere riu ni njui ni ugicemanitie na maundu maingi nginya kuma kuri andu aya ndamugeithia thiini wa ritwa ria Jesu ndimitaga TV ya Simon niguo so nina furaha kwa muda ambao hatujaonana. Ngai ni mwega. Amen. Tushokerie Ngai ngatho. Baba, katika jina la Yesu tuoka mbere yaku ni kuri maundu tutayarishite kana ngoretwo ndayarishite ngiuga ni ngumaria na riu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo waku Ngai utire protocol tondu no ucitharie ndagika yothe. So nie hiana Simon no ria behind the camera twerekereria hari we Ngai utuhuthire na njira iria ukuna ni kwagiriire. Jesu ritwa ria kuri heo goshi. We cover ourselves with the blood of Jesus. And also is brought na ifunika na damu yako Yesu Kristo. Na Baba nindirakuhoya ndukorage andu aingi na mbere no irathie na mbere. Nimekuwa nikikusi na hilo ninaliomba sai maana ninajua inaendelea. Sometimes usiku wakati manabii wamelala. Please Mungu usitufunike na maji na robi. We cover ourselves again with the blood of Jesus. Na ninafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Baba, tunaponena tumia ndimi zetu. Roho Mtakatifu take control. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu twashokia ngatho. Amen. Good morning, good morning. This is another day. Kuri agi afternoon, kuri agi good night. Niguo. Izito ukugwitu ni karucini kega. Yesu ni Bwana. Amen. Ndoka ndina ngatho tondu Ngai ni ajikire magegania na ndiramwona njira-ini ciakwa. Ni ngwenda ku highlight mahinda maria ndiraruta wira na guku ndiroka. Ndirakorwo na challenges nyingi muno njira-ini ciakwa tondu tukianjia rugendo ruru ria twanjirie kurehe testimony. Haria ici mokire gwitu, I think the first day. Okay. Magioka hau haitu ruthingiri-ini andu aigana 5 mehupite makuo mataroneka. Riu thitima ikamba ikahora cia bara. Riu cio monirwo ni mundu umwe uria brotire turi. Handu uguo hakuhi na bara nyumba yake niho eri. In fact niwe kiatika plot iria tuikaraga. Riu gahega tawa kaumite hau gakamurika na guku mari. Ama murikire na toshi makiura. Okay. Ngiuria Ngai kai make access hau makinya. Ngirwo mucukani ndarakena ni wira uria tureka atia. Okay. Turaruta. I think ngioka ha rugano ru turekire ha last week. No, some days go ha thiku igiri. Ngioka njire no haria uma Afrosari hau mbere hanini ri. Tuthiete wega muno na kirori gikuite turera na kirathia na speed ta 8. Kirori gikuite turera kia maguru 22. Hega gakari karathie mbere tucie no tukari tukua kuma rwa iguka ha karathie ukahora nigetha gathie gakiroraga andu. Ukara kinya buriki keo ne off. Na ni ndi haha mwena wa left wa right kirori ki left thiete. Already ndiga tagate ta quarter ndaigira kirori na kina itinga iguru ri. Ndereba kanyitwo ndio ni kiundu kiriku gia shaitani akahura sigino. Na akaba kuingira. Na we ni ukite. Arenda athie na speed ya igana. Riu haha ri. Haha kando ya bara heri andu eri he muiritu na mwanake. No na bara yo gwekorwo ithondeketwo. Mwanake akinyite pavement ine iguru. Kairitu gakinyite haha thikenyitanirie ugo karorete na kuria turathi. Nona? Mundu wa rori ni akinya oka mwena wakwa. No ya bara yakwa riu nginya nuthu. Riu ni ndaumire nja ya bara na kuguru kumwe guku kungi kwi bara. Nona we haria kairitu gakinyite. Ndi haria kairitu kari. Ugathimite. Ni ndaugire Jesus. Niho ndoni ndu andu manjuragia John okagare. Ndonire atindika kuguru kwa rori yo hanini ugu. Ikinjeherera ngihura muthuri ucio hithimu. Wako kairitu kau ndakahitirie handu higana uguo na side mira. Ha. Nyumitwo thutha ni rukungu tondu ukimuhurira honi kana thimu. Ndahurire thimu na honi haria ndamuhurire honi ri. Hatiari na alternative. The speed ya igana ngari ni yanyumira nja na yakinyiria kuguru kuria ndi na ni rori ikuite kiari kirori gikuite giturera gikuite itinga. Na ndereba ucio arandhiaga na speed ya kindu speed ya ite ndaramaka. Riu anyigiriria kenda ku overtake ndaheire time. No shaitani endaga gutheka iritu kau. Riu riria kuguru John acokirie kuguru hanini uguo ri. Ndagereire kamwanya ka mwiritu ucio ndamutigiria higana uguo.
ikiamuhuria ndimuharagania hau riu nindiriga this is not as simple as people might think nindirahenire rugano rwa hingo mwe ndagurire nduthi Saturday ngiguthwo ni ngari Sunday nindahenete rugano ru acha gwika uguo na rui haha gathukuma ngihunjia guku ndahunjagia na guku mitai-ini ri ndi no athi na turori riri ndathi na turori ri ngathi na guku Kawangware hingo ndakwiraga ni ndutite wira wa hingo ndathiite ngaigaga indo ciakwa kwa muganga riu ri gitirifo-ini kiu ri hau ndahunjagiria kona-ini yo hau ndahunjagiria hagiuka mundu na nduthi akindora uguo ndarikia kuoha macini akinjira evangelist uko na vitu ya beikari hata kushinda kanisa yetu yote na tuli andu 50 akijira no ende nguhe nduthi no kuage macini nayo yari na mitungi iria anjira ae kuruta he ngiona kiama ni kiaringo ngiuga mwathani uyu ngithie kuga caroho akinjira pana we nduri mumbire waku tu agutwarithia nduthi ndiri handu ngurathimire nduthi maisha maku tigana nayo riu ni ngugika uguo nona ni nderwo nigucoka thie hingure kanitha Gitengera thoko ngathia kanitha ndi nyiki njiragwo andu aigua ndahitukire bara-ini kairitu kangĩ akiuga hiu muthuri uria ukaga akahingura kanitha agaita mai akahata akamba macini akekira rwimbo akaina agacoka ndekiraga Holy Spirit nyumba iguru agacoka akahunjia rio wiki akalinda ibada akainuka riu ndendagia mahũa City Market riu nĩ ndagĩũkaga na ihũa rĩa plant rĩa kũiga harĩa kĩgongona-inĩ ngĩũka rũcinĩ riu mũtumia ũcio aria ũguo ngĩhĩtũka rĩ ndeciragia nĩ ndaigua Gĩkũyũ andũ meciria ndarĩ mwaria ngĩmwĩra nĩ niĩ njetereire mũtuĩke acirika orire riu ndahingũra kanitha Gĩtengera rĩ Ngai Mungu akanibariki nikaweza ngĩgũra maspika manene macini njega riu thĩna ũrĩa ndarĩ naguo rĩ tondũ ndirĩ na nyũmba ya gũikara gũkũ rĩ ngicaria kundu ndiriga speaker ici mushirika uria wari wa keri kuhonoka ndaigaga gwake wa mbere wa keri wa kaire tukari keru ndaigaga macini gwake riu ri ndathina ni gukua macini rucini ni ndiraciruta haraihu ngarenda kuma haha uthi hakuhi karugendo ga kuma uthi bara nuthu nona riu macini uraigira speaker ngongo na ni ndi munini ndaguthitwo ni gacaũ haha ni waguthwo ni uturaga uthenyukagwo athire guthakia gatumia ndendete uguo ndahetwo ni baba ngakarera gakagira acokire ayuka agikoya muthenya umwe agithia kendia na ndaheire ona ndururu riu ri ka nduruma na ni ndari na thina uriku riu ndaigira speaker ngongo ni undu wa hau gutura ri ngiuka kwanjiria bada ni speaker igiri ngaigua ni ndiraturwo muno ngira ngaikota ngireka ngira ngure nduthi kuri andu mekuo makombithagia indo icio ngari na magakombithia nduthi na matike mundu we mutongu ari MPD kumugweta ritwa ucio no agore nyumba tondu na akorwo ni umire mbunge ari mumiru no ari hinya ngagithie gwake Westland ngakomba nduthi ngaruta ngiri ndakitu 30,000 I'm not wrong na ngakisainirwo nduthi tukagianaga muno mundu ucio tondu angombithia nduthi na ni mascamas ona ni nduthi ndameo ndariha muthenya uria ndarihire ri ngigituika mwene no nginyoke nigetha processere nduthi kineo tukigiana ni tukugiana nduraneo nduthi ndiraneo na ni ndihire ndo warihaga down payment ndagurite nduthi etagwo Suzuki 125cc ndendagirio ngiri na ite hingo yo wigirire ngiri 30 njigire ngiri 30 nigetha at least riu makanjira ngiri ta 8 ni cia wabici icio itiratarwo hari project iriku iyo ni ngigitikira na ngiriha ngithie wiki ngithie thiku ngaikara thiku itatu thiwiro mwene agoka ngerwo ni agoka rina ngathie ngakora ndari ku riu ndathire tugithumburana muno muthenya umwe Saturday matanjetereire ngithie ngigira wabici ngikara hau muthuri ucio okire na bodyguard ta 8 ari mumbunge ayuga kiuria we ndiona ndo huyu ni nani huyu anakaa kama Muhumbiri huyu ndio yule Muhumbiri tulikwambia alilipa motorbike augire mimi sitakagi mashinda na Wahumbiri mumpatieni motorbike yake athie nayo ni motorbike kikatia ukeneo nire namba nitotia bawi kila karatathi tondu rio thie nayo madi woka kugira namba muthuri ucio ari manager ucio ari ngiuge niwe manager wa wabici iri
akijira, unajua mimi naitwa fulani wa fulani, unajua umetusubua sana, enda na hiyo motorbike tutaonana. Rĩu nĩruo rũgano rwa mũndũ wa divorce pa ngĩneo ngĩoya nduthi. Rĩu rĩ ona ndĩrĩ mĩrukĩ tondũ ĩkĩrĩ njerũ, ngĩmĩtindĩka ngĩthiĩ handũ betũrũ-inĩ, ngĩmĩkĩra mĩrukĩ, ngĩrurumia nyama yakwa, ngĩinũka. Nĩ ndagĩtwarithĩtie nduthi rĩmwe gĩcagi, ũguo ndirĩ na experience kĩ ngĩgĩũka ũguo nyumĩte Westland, nĩ niĩ ũcio Kayole, ngĩthiĩ gũikũrũka haitũ harĩa ndaikara upstage ya Maria rĩ, nona tũbatoni tũtũ twa gwakia matawa, ngĩkahutia by mistake tondũ rĩu ndakinyire mũciĩ kĩndũ gathaa ĩmwe na nuthu, ũgĩthiĩ kũgĩa gatuma ũguo thaa ĩmwe, no 6:35 6:40 ũgĩthiĩ kũgĩa gatuma, ngĩhoria ndiamenye ndahoria tawa, ndiamenye nĩ ndahutia tawa, ngĩhora ngĩingĩra nayo na nduma. Rũcinĩ rĩ ngĩra mũtumia wakwa atĩrĩrĩ, harĩria ciana tũthiĩ nacio kanitha, tondũ mũtumia wakwa nĩ ekĩtwo operation yarĩ na kana kanini, ndangĩathire tondũ arĩ kĩronda already gĩtiakĩhonete. Ngĩmwĩra ciharĩrie tũthiĩ nacio kanitha ici igĩrĩ nene. Mũtumia wakwa akĩnjĩra na nduthi ĩhĩ amba ũtige gũthiĩ nacio. Na sawa tũkĩiguanĩra. Niĩ reke njoe nduthi yakwa mũhũnjia. Nguma Kayole ngere Doni Home harũrũke ũguo Embakasi, ndĩrenda gũthiĩ nona njĩra ya tene etagwo Old Airport Road, North Old Airport, something like that road. Nĩyo umĩte airport ĩgathiĩ kumĩra Mombasa Road. Niĩ ngĩthiĩ ndigĩtie ta kilomita 2 ngĩona Mombasa Road nĩyo ĩrĩa nyumĩte ha airport rĩ, njĩra ĩyo no amĩona ya tene. Ndigĩtie ta kilomita 2 nginya harĩa rĩ, hatiarĩ mĩciĩ, hatiarĩ hake. Niĩ rĩ mbere yakwa rĩ hagĩũka ngari igĩrĩ ciakĩtie matawa nĩ gũteng'erania irateng'erania. Ĩno ĩrateng'erio rĩ nĩ ĩrarega kũhĩtũkwo nĩ ĩno ĩmĩteng'eretie. Rĩu kĩrĩa mekaga rĩ mokaga makĩmemagia, ũyũ athiĩ kũhĩtũka agatindĩka ngari na kũrĩa tũrĩ, nĩ arahĩtũkĩrwo mwena wa kwa overtake, na ithuĩ githĩ tiguo tũkĩgereire tũgĩthiĩ na kũu tumĩrĩte. Ngari ĩyo yamemirio ũrĩa mbere, tũkĩona nĩ ciacoka raini, ĩkĩmemia ũrĩa kerĩ, ĩgĩũka kũmemia ũrĩa gatatũ rĩ, nĩho ndĩ na nduthi yakwa thiĩte rĩu nduthi njerũ ndĩragũrire ira, kwarĩ kĩndũ thaa ĩmwe na ndagĩka 10 hau. Niĩ amemia ũguo ngĩona aya nĩ mekũngũtha tondũ ũyũ ũramemio rĩ nĩ mũici na tũtiamenyaga, aratindĩkwo nĩ ngari ĩno, nduthi ngari nĩ ya borithi ĩrenda kũmũtonya mbere, nake akamĩtindĩka, no akĩmĩtindĩkire agagĩũka mwena ũrĩa tũrĩ, ya borithi nĩyo aratindĩkwo ĩgoka. Niĩ ngiuma nja ya bara nĩgetha ndĩmeherere, ngiuma bara nja, nona bara ũcio ithondekagwo itikĩrĩ pavement tũtiĩkagĩrwo tene. Niĩ ndoima rĩ thutha wakwa harĩ ngari ya Mikabo ici cikua andũ a airport, Nissan yũkĩte nayo rĩa kamũtĩ, harĩa ndaumire nja nake akĩona ngari ĩno nĩ kũmũhutia akiumania naniĩ. Niĩ ndarĩ kĩndũ speed ya 40, we arĩ kĩndũ speed ta 70, ũguo kuma kũrĩa umire nja ya bara ũguo rĩ arĩ na speed ya igũrũ kũngĩra. Niĩ ndauma nja rĩ ngari ĩno yũkĩte agĩciria no ahote kũgera gatagatĩ gakwa ndĩ na nduthi na ngari ĩno nĩgetha mĩeherere, akĩmiscalculate akĩhutia haha, nduthi nyitĩte ũguo, ahutia haha githĩ kũgata kĩongo, gĩkomera ngari yake ikĩngũtha. Ndarĩ na gĩkũbia gĩatũkanire maita, harĩa ndagũire ngũbia ĩyo yatũkire maita merĩ. Nĩ ndĩ handũ ndumĩtwo ndigita 6 haha, na kĩrema nĩ gĩathirire, ndarĩ na ihiga handũ. Rĩu rĩ ngĩgwa, niĩ ndagwa rĩ nĩ ngũigua. Rĩu ngũikara haha ndagũthwo ta thaa 1, ngũcoka gũka kuoywo ta thaa 5 nĩrĩo ngũtwarwo thibitarĩ. Tondũ magũthana mathiĩ aya mangũtha rĩ nĩ marũgama, nona na ngari rĩ niĩ nĩ marũgama mauma rĩ makĩreherwo ngari ĩngĩ ya kũmacenjia. Haha mareheirwo ngari ya kũmacenjia mae paki Nissan ĩyo wega rĩ, ngĩrũgama hau nĩho ndeiguĩrĩire, ngĩrũgama mũrango-inĩ wa Nissan matanahinga. Ngĩmoria atĩrĩrĩ, marĩ andũ acio airport, no akĩmona ma staff macio, ngĩmoria nũĩ gatagatĩ kanyu inyuĩ mwaingĩra ngari ĩno tondũ nĩ ngĩgũthirwo rĩ tiũire mathakame, no mũhonoki ũngĩhoera kahoyo kanini tu, anjigĩrĩre guoko ũguo ahoere ihoya inini. Mũhunjia thiaga wĩharĩirie,
Ndamerie no muhonoki gatagati kanyu. Niliongea Kiswahili. Ni nani ameokoka? Aniwekelee mkono tu angalau aniombee ombi kidogo. Mari andu ta mugwanja. Staff cia KQ. Gutire wahoire. Mundu yari murango-ini tondu ndiakire na ikanga ni ya staff ri. Nwe nyitite haha murango-ini wa Nissan wa uma thutha ri, uma ndereba ha thutha. Nyitite frame haria murango ukaga kuringithio. Riu arenda kuhingana ni ho nyite. Andindikire guoko uguo akiuga akira mundu uria wanguthite tondu ari hau akimwira atiriri. Ngai, simpeleke huyu mzee hospitali. Ndamoragia hakuna mtu gashuthiriria gari ni hatumia nalo. Hakuna mtu anaweza kuniombea tu ombi kidogo tu. Andu acio mandigire hau makihinga murango na magithie. Ona matia gutwari thibitari nio makugutha. Mandiga hau ndatigwo na ndereba. Na gari iria iguthire. Riu agithire atiriri. Ndatigwo na ndereba ucio hau ri. Hau niho incident iria ndirikana ni ngimera mundu ngihoera. Ndereba twatigwo nake. Haria ndokire gukirira. Haria riu ndokire gucoka into normal. Ndakorire ndereba agithaitha ningire ngari ino ari nayo giti gia keri kuma kia mbere. Njikare thi hau. Riu ri na tondu areka uguo ri aingirire ngari-ini yake no ya shafi no ya njuguma no ya shufa ya rite imwe na nuthu ya soda ya Fanta. Riu amikaga uguo. Amine nyeta arenda gwika kaundu nayo. Kaundu kariku? Ndweterere. Tugwika uguo ri. Akimina-ini uguo ri. Akijira mundu. So ingia hapa ukae ndani ya gari uache kusikia vibaya. Ari na maĩ na shufa na kiplastiki kingi hau. Ngiingira no na giti gia oigira giti kia ndereba ri. Kiu kingi gia thutha wa kia Nissan. Ngiikara ha. Agiuka na mushufa maĩ akinjitĩria moko. Mandari na irima nyingĩ igua ruo ngimwĩra pana. Akijira atiriri. Ebuka hapa uache kuchomeka na jua. Angarau ili ambulance ikuje. Rĩu ajira jikare hau ri. Ena shufa nyitĩte na guoko gwa ya soda. Yarite mwe na nuthu. No arageria kunjira nyingire giti giki gia thutha wa ndereba haria mwisho. Nake ngiona ni atonya thutha wako giti giki kingi riu githutha. Atonya hau thutha. Emu yake ngirwo arenda kungutha. Nderirwo ni roho wa Ngai ndu arenda gukugutha. Akurage. Tondu haha mundu uria mari manager uria wari mwene wa kuru kwa Amikaburi. Twi haha thi ni amwirire atiriri ujue huyu mtu ni wa pili wewe kugonga na ngari wiki hii. Huyo mwingine alikufa. Huyu hajakufa. Riu emu yake ari ajura. Riu nderirwo ni roho wa Ngai arenda kunjuraga ri ngicomoka. Ndacomoka nja akienda kuhiana ta arenda kunjokia thiini tari haro. Na no ni hari tukangari. Tukigiana ri John uyo. Okay. John agiuka. Ehubite macuka make mathai. Ena nyori no na njuguma. Ena kinatiki gala kia rori haha mbere. Igana uguo. Amenyitite uguo arathia kimikaga uguo. Uyo na mumathai ri. Ndiyo eciririe ati amurorire makirorana. Oka physically. John okire physically. Okire mumathai ehubite macuka matune. Riu haha turiri hatikiri uria bara yenjagwo uguo ina karugi kamwe na uria ni tutirakigianira haha bara-ini. John agikara haria karugi-ini agikira nguo gatagati ka maguru agiturumithia nyundo yake hau nyori yake hau thi njuguma. Twaikaria na muthuri ucio John ikarire hau nginya ngigirwo ni ngari ya ambulance. Riu ri muthuri uyu anjira atiriri ndamuragia atiriri niki guthire akijira ni kuma riria nguguthire to ni nguguthire nduri undu ungi ugwikaga tiga guthie kuma hau ugiaragia na thiomi ugathie ukeragia na thiomi mathaa macio mothe no thiomi ureka atia no thiomi ureka atia ndaragia na thiomi kwaria na thiomi riu ndagicokire ngiuka ndekirwo ambulance to magirie na ambulance ya riu ni thaa 5 ndita ngianirio ndire wa kuria ndi Ngeo ambulance yake handu agikuire tani akuguthukia ndu ngari ri guthia accident ni ri ndangimihutia hiyo guo takiona gatuthi ona tigari hure akegwira muhunjia akegwire ungirakora mundu aguthitwo ni ngari handu irwo mukuwe ndurona gwati tocio thiete Kenyatta ngari ndiumaga hatiri alternative
Ukikwira hau. Ndaikarire hau twaikanye nake nginya thaa icio. Riu ngari yao ya ambulance niyo yokire kungua. Na nĩ ũndũ ũrĩa bani niĩ ndekirwo ngari ĩyo ndaingĩra thĩinĩ wa ngari ĩyo ambulance. Niĩ ndieiguire nginya Kenyatta. Ndacokaga kũigua Kenyatta twĩ raini-inĩ njarĩte raini ngĩthiĩ Casualty tu arĩa andũ mathiaga makĩonagwo. Niĩ ngĩigua ndanjia kũigua nderereka mũndũ ũrĩa warĩ mbere yakwa harĩ mũirĩtu. Ngĩthiĩ kũmũnyitĩrĩra akĩgwa akĩnjeherera ngĩgwa. Rĩu na andũ aitũ nĩ makoretwo ndekire atĩ rĩu he rwĩmbo rũinĩ nderereka ũkanyitĩrĩra ndakũnyitĩrĩra rĩ ngĩthiĩ kwĩnyitĩra mũirĩtu ũrĩa warĩ mbere yakwa rĩ akĩnjeherera ngĩgwa kahora ngĩgwa. Rĩu niĩ nĩ ngũigua rĩngĩ andũ aitũ nao magĩkorwo nĩ makinya andũ we nĩ gwakorirwo gwakinya andũ aigana ona Kenyatta. Rĩu meha nĩo macokaga kũnjĩra rĩrĩa wererekire wagwa rĩ ndagĩtarĩ ciumire na kũu na kamacera ciũkĩte ta ithano mateng'eranĩtie nginya na manasi magĩkuoya marathiĩ magĩkũhinyaga nĩgetha wĩke atĩa. Niĩ magĩnginyia kũrĩa ndaingĩrio kwĩ ndagĩtarĩ makĩnjĩka maũndũ macio rĩ manjigĩrĩire handũ rĩ niĩ ndokĩrire ngĩanjia gũtheka ngĩmoria karĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere matamenya mandorire othe magĩtheka makĩnjeherera. Niĩ no gũtheka ndĩratheka no ndiuma ho harĩa ngũire ndacokire gwĩkora handũ njigĩrĩirwo thiũrũkĩirio nĩ mandagĩtarĩ maya ndokĩrire o rĩmwe ngĩanjia gũtheka ngĩmoria karĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere mandorire ũguo makĩanjia gũtheka reke ngwĩre no no warĩ mũtihangie kũria no harĩa ũguo thũng'wa harĩa nĩ hegwatũka na ndimenye haha naho rĩ nĩ ngũgĩa na kĩraki na ndimenye. Rĩu nĩ wakĩgũthwo ũũ wega mũhunjia nĩ niĩ coro wĩna mũciĩ ũyũ itangĩendia tũmahũa rĩ gwakwa gũtingĩrĩ niĩ ngĩnina wiki ya mbere ya kerĩ rĩ niĩ ngĩhoya mũirĩtu ũrĩa warĩ kanitha-inĩ twarĩ nake kũrĩa kanitha-inĩ rĩ nĩkuo ngũthiaga akĩhe mĩtĩ ya gũthiaga nayo. Niĩ mĩtĩ ndathiaga taũni na mĩtĩ rĩ ndĩna mabandĩnji na handũ harĩ kĩhiga kĩarĩ ha na mũtwe ndĩna kĩbandĩnji na rĩu nĩ kũgĩire ng'aragu no nginya ngendie mahũa. Rĩu nduthi nĩ ũkũhota kũrĩha amba ũtige rũgano rwa nduthi nĩ kando rĩu nduthi ĩgĩikara hau nĩ oywo. Niĩ ndaikarire mĩeri ĩyo na mĩtĩ ndathiaga taũni kwendia mahũa na mweri wa mbere thiaga na mĩtĩ ĩrĩ ũguo thiĩte andũ manjehagĩre bara mararagia rĩu Ngai ũyũ rĩ agũthwo nĩkĩ ndirĩ gĩa kũrĩa na no nginya ndĩrĩthiĩ taũni ngacarie kwa mahũa kwanja. Niĩ ndeheire hinya rĩu ngĩigua ta ndahona na kũgũrũ nĩ gũkĩrakĩte gũkũ kũngĩ nakuo haha nĩ gwakirakire na gũtianacirwo iria ciohirwo nĩ irĩkũ mweri kũrĩa ndatihangĩtio niĩ ndakiumaga rũcinĩ ndoka mũciĩ ndanyua ndawa ngaigua ndĩ mwega rũcinĩ ngathiĩ taũni itarĩ mĩtĩ Ngai ngĩinũka hwaĩ-inĩ kũrĩa magũrũ maratura nona ndokaga hwaĩ-inĩ ngamba gũikara mũkĩra wa stage ngatũmana gwakwa ndeherwo mĩtĩ. Rĩu andũ manjũragia ũkaga ũgatiga mĩtĩ ũgacoka gũka gũtwĩtia karĩ gwĩtua ĩtua wĩna thĩna. Rĩu ndamoragia ndĩretua na ndirĩ mũndũ ndĩrahoya niĩ ndũĩ no wĩtua ũkĩhoya nĩguo nduthi-rĩ na kũrĩ andũ metuaga makĩhoya ndikore hau ha nduthi nĩ njĩrĩga gũcemania na mũtumia kahawa cukari akĩhoya mbeca na niĩ nditindĩrĩre na ngĩmũhe anyitĩtwo nĩ mũndũ ũguo na mwanake na kamũtĩ magĩthiĩ. Ngĩcoka ndarĩkia ũrĩa ngwĩkaga rĩ ngiuma kahawa cukari ngĩũka nĩgetha njoke na Gĩthũrai-rĩ ngĩrũgama handũ mũkĩra-inĩ wa bara nĩ ta kao ciĩho ngĩkora mũtumia ũrĩa magĩũka na kamwana kau ngũhete mbeca harĩ mbere matiramenya nyuma ũmwe ũrĩa maheire makararanagia akĩmwĩraga we nĩ wakua nyingĩ mũno ũmenye na niĩ nĩ njĩkire nĩ niĩ ngwĩkire ona marakaranĩria harĩa makĩgayana mbeca na kamwana gaka akamũtĩ karĩa athiaga nako kenje geke ndũkũmarĩria wage kũmarĩria ngĩthiĩ ngĩmara Ngai nĩ inyuĩ heire kĩbaũ mũtumia ũcio ngĩra gũkũ nĩkũ tũrĩ yandi Ngai Gĩkũyũ serious ndamũrire ũguo ngĩmũiguĩra tha. Rĩu reke ngwĩre mehia macio ndũrĩ hingo ũkaga kũmanyuĩra mũhunjia megũtũũra gwaku nginya rĩrĩa ũgeka atĩa ũgakua na ũkore ciana ciaku na ũcoke ũmenye ũndũ ũngĩ kũrĩ mehia ũngĩka ũhikie mũtumia Ngai akũime ciana wĩbata ona mũtumia nĩ mwega. Tau nĩ ũkuona andũ arĩa marĩa mũngĩkĩ ũngĩtara andũ arĩa maciarire-rĩ makoragwo mahiana mbegũ icio me kĩũndũ kĩao kĩa mwanya. Mwana ũcio ciarĩtwo kũu
ndukae kuona mundu ukigua ukirwo mundu ari muici atetagwo wao wiciria ati maumite o haha. They have a history from mahali walitoka. Andu aria mari mau ciana iria maciarite nicio nyingi ona igitugia guku nona akatahama ino ndi ibateire njire no ya guthii uguo ngithie Kiambu haha tuli tuma uguo itana kinya kirigitire ndirakoraga kari gakana ka mwana karia gekiragwo giti-ini kia ngari keru gatetwo handu twini tumahutini itana kinya kirigiti kiana hanini gatetwo handu mukire-ini wa bara wenda unjire niki kurathiite giti ngari ira iro na era na mwana thiini matigire gateha andu ni kumona uramona riu nduthi yakwa ri ndahona ri ndathire ngiheana mbeca borithi ikimiruta mbeca iria wagirwo ni kuriha cia break down na whatever riu ngimiruta ngithie nayo kuria ndamitwarire thie gathondekwo ri aya no matiko manjirie we thi ucarie kundu thondekerwo nduthi sisi tutalipa insurance kana area na kuria yari na insurance ya comprehensive ndagatite ya mweri umwe riu ri ni kuria ndatwarire nduthi ri ni hau city market ni mucumari wendagia nduthi ngimitwara amithondeka yagira ri riu ngithie kumwitia nigetha thie makwa ngire namba kuria ri mucumari ucio thutha wa kungianjirie sasa wewe mzee ngoja nikuelezee kitu moja mimi ndiye niliuzia hao watu hiyo motorbike na si walikwambia namba yake ni ngapi akijira walikwambia namba gani ndani naona yari nyandike iratathi-ini tondu nduthie na tunamba tu mamba kwandika iratathi-ini mucumari ucio athire na kuu thiini agiukana namba icio ciere anyitete uguo akijira hii motorbike mimi ndiye niliwauzia na nduthi ino matirihite makwite ire nduthi 70 nona wira wao ni kwenderia kindu mundu riria urathie kuriha wabici ri na nona nigetha njuke nguthwo ri mundu uria twagianire nake wabici ri anjirire tuko kwa uwanja nitaona ni nani yako na nguvu kushinda mwingine no ndagurire ndathi Saturday ngithie kuguthwo ni ngari Sunday no cio no warehete majuju macio uguo you must be careful tikundu guothe muhunjia ukuingirio maguru maku nona ni ndathie gukomba nduthi thina wakwa niguo anginyako na da introduce to ku ni mundu mwa wa matatu cia kayo ria kinjira kundu kwega nie maundu maria ndeyona ire nyumba iyo he muthuri mukarinji ni wagurite kirori kia maguru 22 akaneana milioni ya ngai 5 ciari kindu 5 ari hage okahora riu kiri andu aya mekaga ri matire pay bill wathi wabici ni omegukua mbeca ciao ni megatha makwandikire muthenya uria maramenya niguo oka kuri hari mundu uria waga mbeca ni ucio turahingicana nake ndungimukora wabici ugutinda ku na mbeca ciaku ugoka wiki ya keri tari ucio mwe mukarinjini ngari yake yatahirwe githie kuringa boda irorete Uganda ihuire indo na agurite ku yatahirwo ariragira twinake ku na ingi mundu akombithitio ngari no utaha no cio ari wira wa mubunge na ari bunge my sister ni ari ajira ri mwari bunge ndungu reke tucarie matinga na ku oya matinga meri mekirwo kirori-ini uthi umareki na guku barabara yaku makaranga thethiete uguo njabi-ini uguo thiururukaga ngurehere heo mbeca ni thirikari mwani raugoma tocio ndingiruta ni staki ewe nduthi no na rugano muthuri ucio andutire namba plate ya kijamii ndiye niliuza hii motorbike namba plate zake sidizo hizi umeandika hapa sasa enda waambie wakuja wanilipe kwanza ili niwape motorbike ni wira urutagwo muhunjia ungigathi handu igwe ngari ni irendio na ni ka irendio wholesale kana irendio ni auction shunga sana maskama simakoragwo ko maihire ko uruta mbeca ciaku no kiendaga na cikakate cikorira no ngai angikorwo kwendete ndungithirira riu ni nduthi ni ndatonyire thina uyu ni undu wa ni gwika atia ugwika atia nderetwo ni ngai dikana dukana gure ni mani ndaririkana mbeca icio ciorire atia uguo nguneo aya ndukuneo ki woi irathi kuria urathi ugakora una wabici ria macira maingihire no kuhinga maikaraga handu ta mieri 6 magacenjia magathie kundu kungi na magathie na ritwa ringi riu nie ngikinya nduthi guku ri macokie magiuka thika rundi makihingura wabici yake na ritwa ringi riu atu aya orona guku ri ni kwenda kuga atiri muhunjia ni muthenya uria ngai anjitire ndi gicagi ndetirwo 1981 20th January na nyugite ha 1982 1981 20th January ndio ndo milioni Kristo ria mbere na akijira niwe mwanzo na mwisho niguo aikarire giti-ini akijira ndungu
ndirakwenda guku na ndetire mamu wanyu agikua tatungatite kiheo kiu gikiingira kuri your brother akiaga na ngimweherera igiuka kwi your sister akiaga na ngimweherera niu niwe hau niho rita ria mbere kwirwo nie na ngicoka guka kuheo mutumia ri ni anjirire ndetwa njiraga ndungu ndigukuhe roho mutheru ndirekaga araika nio ndiritumaga kana ngakwariria tondu ingikuhe roho mutheru umuthi na tondu ndirona ningakuhe mutumia na niukamba kwaga na itari ndirakuhe ndigakuhe roho ndigukuhe roho mutheru riu utari na mutumia tondu mundu agithie kuhikania ni agia na mess na roho mutheru ndanginyitanira nawe ugithie kwagana uguo ndirona ndakuhe roho mutheru riu ngubatithie na roho mutheru ri hari ugithie kuhikania ni ndirona mehia mageka atia no ngikehia roho mutheru ari thiini waku ngagutunya na ndigakuohera ngimuria niki tondu mundu agika mehia ena roho mutheru thiini wake roho mutheru ni kuma umaga na mundu ucio atwika ekira warama ndari higwa koherwo akinjira ndigukuhe mutumia ithaa riri na ndigukuhe roho mutheru riri ngakuhe roho mutheru muhikanitie na kana gaku kena miaka ta igana ukacirite kihiko-ini tondu ndiona mehia mekaga atia riu ngimuria riu ri ndungihe roho mutheru riu akinjira ihe tondu niukagana na roho mutheru ndungiagana ri thiini waku angiehera ndacokaga maandiko mugaga kaborume Ngai na he mundu roritie kiuria kiu na aranjira njoki na gentleman ndiganyitwo ni murakara gicokia he mundu aranjirite uguo muhunjia maandiko mugaga ngiruma Ngai no akuohere ona ngiruma Jesu no akuohere no ngiruma roho mutheru ndugeka atia riu ndio andu makiguutira maandiko haha matari mwisho hihi ati roho mutheru ari thiini waku ungitwika nweka mehia ni kupunguaga ni toria ngari ingikorwo hihi for example itari na maguta ma kuigana itangi roho mutheru gutire gupunguka roho mutheru ni nguo nona muraika atumirwo kuri mundu gwitwo Joshua akimwira nguo no ina magigi na giko ina maroro giko akirwo ni Ngai thiu murute nguo ina giko mwikire nguo njeru niguo roho mutheru ni nguo ni kiria giothe tubataraga mbere ya Ngai niguo Ngai angikuhe roho mutheru akuhumbaga nguo riu unekene unjaga ugathira no mundu utari roho mutheru ri mbere ya Ngai akoragwo atari complete roho mutheru agutonya nirio riu ugiaga kiria Ngai akoragwo abatirite mundu akorwo na kio thiini wake riu ria roho mutheru athie ehera ni undu wa mehia maku gucoka ku ni undu ihinya na gitumi ni giki roho mutheru ari thiini waku akuoccupyaga 80% uguo undu wothe ureka roho mutheru ni arakwira ti wega ni wega roho mutheru ni Ngai uguo ri kwi andu marauga riu ugithiaga na no ucoke ohere utaneka uguo ri atiriri uhoro ti uhoro utawiguite haria waiguira uhoro ri nirio twikaga uhoro no uhoro ucio waigua atwika uhoro thiini waku ri riu thina urutagia hau amenyera uhoro uriku so Christ is Christ yes in wholesale to all people yes but riria Kristo atonya thiini waku na akuhe roho mutheru riu hau niho rugendo rwaku na Ngai rwikaga atia rwanjagiriria ungiprovoke Ngai ucio kana murakarie roho mutheru ehere ndacokaga tondu maandiko mugaga ndukagerio na witikio kirite magerio makirite witikio waku uguo ungikorwo witikio waku kinyite ha ta mai wiiria-ini ri Ngai ndangireka magerio makirite witikio waku angikorwo witikio ni nginya hau uguo Ngai ndangireka ndari etikiria nona riu we muhe roho mutheru ukoragwo wi 80% spirit tondu roho mutheru okiupaga mwiri waku wo riu ugithie gwika kiundu kiria ureka urathie gwika na perspective roho mutheru agikwiraga ti na menye Ngai ti muthako ni ndirikana higwe mwendakorire ngari riri handu tauni ngithie ndi matatu-ini ngithie tauni kugira matunda ngiona karogo ka ngari gacoretwo ngari-ini uguo karigo karauga atia ni ngiuria karauga atia ri ndatariirio ni roho wa Ngai from A to Z akija nona hii nasimamia hii nasimamia hii nasimamia hii
ciarĩ tũnyamũ ta tũnana karogo-inĩ kau ngĩrwo gĩtũmi kĩeno ĩno yugao na arandarĩria twĩ jamu-inĩ tũgĩtwarana na ngari ĩyo ndĩmĩrorete rĩu rĩ issue ya kuga Roho Mũtheru atĩ no ĩke mehia kana andũ moigaga Ngai no ohere andũ mehia mothe rĩ kũrĩ mehia unforgivable mũhunjia nĩguo ũngĩhe mwana waku na reke tũkengerekano na mwana waku mũgũrĩre thimũ ya mbere mũgima aiywo ũmũgũrĩre ya kerĩ aiywo ũmũgũrĩre ya gatatũ age kũmĩrorera aiywo no ũgũre ya kana ingĩmũgũrĩra tondũ nĩ ũrona nĩ ũtũrĩke na kĩ enaguo rĩrĩa agathũkũma yake anjĩrĩrie kwĩgũrĩra rĩ nĩ akahota kũmĩtunza ndaheana simple na thimũ kĩndũ kĩrĩa andũ aingĩ mendete mũno rĩu nawe ũngĩhĩa wĩna nguo ta ici cihĩe ciothe gũtigwo wĩ njaga ũngĩaga gũkua nguo icio ciahĩa gũtirĩ hingo igacoka nguo irĩkũ na igũtigaga cia gwĩkĩra arama mwĩrĩ Roho Mũtheru nĩguo ahuana Roho Mũtheru atonya thĩinĩ waku atuĩkaga part of you 80% ũguo akiuma thĩinĩ waku nĩ decision ya 20% gwĩka maũndũ na nĩho kamwĩrĩ kareka atĩa no ndũ akerĩ mũndũ wĩna Roho Mũtheru angĩaga no mũthĩ atunywo matuĩkaga thingu nginya rĩrĩa magakua tondũ shaitani nĩ atigaga nao ũguo rĩ mũndũ nĩ atiga itherũ akĩnjĩra atĩ Roho Mũtheru nĩ ohagĩrwo ĩhĩ na watunywo Roho Mũtheru ndũrĩ thamiri nĩ gũkua ekuaga nĩguo gũtirĩ mehia ũtangĩka atĩa na second shaitani akũhũthagĩra rĩu gwĩka campaign andũ othe mahuane tawe rĩu andũ nĩ matige kuoya ũhoro na ndiendaga discussion ĩyo ya Roho Mũtheru tondũ he handũ ngĩmĩ-discuss tondũ no nĩ mũtumia ũrĩa augire rĩmwe wathiomire gũkũ ndiũ ũrĩa arangirie ũguo agĩũka mitandao-inĩ line cute sijui akĩũtia raini no arikanaga story kau tamenya nĩ ũgwati mũno gĩthiĩ kũ-imitate kaũndũ kau gekĩre mitandao-inĩ na mĩario ĩyo aririe na Roho Mũtheru arĩ thĩinĩ wake na akĩonaga taarifa tucheze mũndũ nĩ arakena kĩrĩa kĩngĩ gĩothe Jesũ ugaga thaka nani na ũnume ona Ngai na nowe mũmbi thaka nani na ũnume na rĩtwa rĩakwa but huyu Roho Mtakatifu ũyũ athaka nake ndũrĩ hingo koherwo ũguo andũ matige gũthaka na Roho Mũtheru niĩ kĩrĩa harĩ nĩ kĩmwe mũndũ gwĩtwo Simon nĩguo na ũndũ ũcio no it's a topic of its own niĩ ngĩandĩka sentence handũ ingĩhota gwĩkĩra space rĩtwa Jesus na God ndĩtukanagia na sentence-inĩ kĩndũ kĩngĩ rĩrĩa ndĩkaga rĩ riki nĩguo kĩrĩa kĩrĩ rĩmwe nemagwo rĩ rĩu nĩ ngĩandĩka message tena ono na ngĩkĩra rĩrĩa ndĩrekĩra video tondũ wekĩra space ndĩgwĩka atĩa nĩ ũndũ wa namba harĩ but Jesus God is a sentence by itself yes ciana cia Israeli rĩ ciarutirwo nĩ Ngai Misiri moka makinya haha njĩra-inĩ rĩ na matiakĩũĩ Roho tondũ na anabii acio a Musa na Ibrahimu nao nĩ matũraga meriragĩria kĩgongona gĩkĩ twĩnakĩo kĩa Roho Mũtheru gũtonya thĩinĩ witũ nĩguo acio maragĩrio nĩ Ngai nginya Isaia nĩguo nĩ meriragĩria kĩgongona kĩrĩkũ tondũ monagio Ngai arĩ thĩinĩ wa mũndũ fully na nona Ngai no nĩ ekũmaririkania rĩu ngwenda kuuga atĩrĩrĩ ciana cia Israeli ciaumire Misiri na Ngai agĩcinengera itu na igĩkũra nĩguo thĩinĩ wacio ciaringa rĩ ngũrũndi atumia merĩtwo mahoe mathiĩ nacio rĩ magĩthondeka gacaũ magĩkainamĩrĩra tiga rĩu ũrĩa niĩ ingĩkorwo na Roho Mũtheru ndute kĩgera gĩakwa ndonyie kũngĩ act of worshiping nĩguo gacaũ gekĩrirwo igũrũ makĩanjia gũtheka makenete mwisho wao na Ngai wakinyire hau nginya Musa we mwenyewe erirwo arĩrie ihiga akĩrĩgũtha akirwo na mistake yone nene muno tondũ nĩ weka atĩa umegonga mwamba ni Mungu angĩkorwo ciana cia Israeli gũkenerera gacaũ ka ngũrũndi nĩ kũmũku Ngai augire gũtirĩ ũmwe wanyu aya ndĩrona macimba ciao cikomete gũkũ werũ-inĩ with an act of gũthondeka gacaũ ũrĩa monaga Misiri gacaũ na Roho Mũtheru nĩ kĩ strong Roho Mũtheru ucoke unjire ni ukuheo Roho Mũtheru atonye thĩinĩ waku uthii ukarute nguo kome kwa maraya kana ukome kũngĩ Ngai akuohere nĩ haritũ let's go on that tondũ ũgĩgakinya hau nĩ o ũrĩa ũranjĩrĩire angĩkorwo gacaũ gaiki nĩ karaigana ciana Ngai akarakara nĩ ona akauga final mũtigakinya inyuĩ na ciana cianyu ciĩragwo ũrĩa gwathire
andu acio makuire weru-ini othe ngwicire undu ucio ni ura apply riri ngai akuhera ho mutheru ri ukoragwo wire vwengi we ukorwo wi mundu mugima ati ona ndungiciria kwagana thikiriria we are part of God uhetwo roho mutheru decision icia ngai amekaga wenda ni ndago kwariria ukoragwo ukiona that's what I can say uguo riu gigakinya ni kwagana ugikinya ni kwagana ni ta kunyita mwana guoko uguo ndiu kana ni wathie handu ukona mutumia kana keguthiete uguo gatonya bara gatengerete gakaguthwo ni ngari kerutaga moko-ini mao ma muciari iko ni getikirie kage kwigutha gaikare hau mundu wa kurekererio ni roho mutheru ni kwigutha eguthaga akehera there is no forgiving na andu acio me because uigua ui tamakori ria komire nake thiria arwarite ndekire uguo na story yo hau hari ici cie thutha ndetwo ri gwitu mucii ni kwarehirwo ndumiriri ihinda inene muno ni ndi thoko ndio kimwana tu kinini gitari no menyo ri ugokaga kuri no kambe makuga guku ni kuruma mundu umwe ina hinya mwingi muno wa Ngai na mundu ucio ari rumaga kindu gikarumika tho ndathima gikarathimwo nie ngathia na ngaigua ndumiriri iriku ugicoka o guku gwitu ndumiriri icio ciarehwo ni kumirire muhunjio mwe muno ngumo guku Kenya na ni mwaganu o toria kwahoteka tondu anyuaga njohi nginya studio aya akirutaga wira ucio no photocopy prophecy arehwo ndamumenya shaitani ni arehaga mundu wake mbere muhunjio uyu riu agiuka ucio no wambire gukunurwo gwitu na andu makauga no mukunura itura riku ni ndahurwo shadow ndingioneka thutha mutheri muhunjia ni ndiraikara nyumba ya nyeki ya ibati ikiritwo ngathiti thiini na tutiari tawa twitoro ngigua na kwari mafufu maria manene ngigua makinya mukira ikuruka uguo ngira Ngai thiini wa ritwa ria Jesu hau kirikirwo gabe ndocine ngiukira ndakorire mbe bobo yo ikwirire hau bobo kiigana uguo atoka muhunjio ucio ni mwaganu o toria kwahoteka athia studio na shufa ina mai inye mukiwa ni juice aranywa ni njohi ucio no okire kwarathwo gwitu ni gukugia munabii shaitani ni arehage copy mbere nigetha ekire shadow kiria Ngai ekirite ndigukiuga no nie ndikuga nie tondu no ukorwo hakiri ungi that's okay I don't fight about it but I belong there ndika higo mando umirwo ni kiura tukihura mahiga ororo Ngai kware nikatetwo ni baba gicagi ngithie na kware kuhura mahiga kure irima-ini ni thite na farongo no na kiura kiho kiigana uguo kiria kinene ndakorire handu ngithie kuhituka gaciro uguo ka maguru uguo tuthiete uguo njira nikega nikarori papa ngigithituka ngikiorota ndagikorire hau muthenya uyu ungi tugathie kuria twathie kuhura mahiga he nyoka itagwo pafanda nyoka yo ni njuru muno ya maroro ma yellow na brown ni haria twathie uguo tuthiete kuingira kware tugikiora handu yagambirie mahiga ikiura in the name of Jesus ndigathie yahurirwo ni mahiga na aria twina wete mutwe iguru uguo ikigeria kureremetwo nie ri ndikuga ni ngubahatisha no mundu wothe muhe roho mutheru akoragwo na uhoti ucio muhunjia mundu wothe muhe roho mutheru akoragwo na uhoti uriku ucio hari ndugo na kwaria hawa gwitu magumu he kaundu kangi ndagweta hau itana gweta uhoro uyu rimwe ni njiragwo ni andu ni thiaga ngaingĩria top up muhunjia gwatũma no gwitu gicagi ni nie ndaumire kundu kuriku ni tugũgĩikara Matiba ni egũka na gwĩka campaign my sister ni arũgamĩte ta maita mana ũguo matatu nigetha ũkĩahĩtũke rĩu rĩ hingo ĩmwe rĩ andũ twahoyaga ũguo nao makĩnjĩra na kwanyu rĩ nĩtũrona ta kwĩna nyoka ni ndigĩtĩkia ndimera ni ndeto icio mũraheta prophet rĩ ndiracia no mundu mwa nabii acio twahoya na wakanjira na kwanyu nikuoneka ta kuri nyoka ikoragwo nyumba ni ngutindirira riu muthenya umwe ri John ri mahinda maya oka gwitu ri muthenya ucio ahurirwo ri ndiuka nitaugire handu hau ni okire akiuga ni onire andu mari atongu na andu mari athini John ni egucoka njiririe guka gwitu ari omuguruki riu tuko to ndathia ngwataniro muno na kungainuka ndimucerere ri riu ngakora mami karite kiceni ndathita kamwaki-ini ari wiki muthenya umwe ngikora John aikarite hau mwaki-ini
kihofu na nikiriko kiho kiruga manda kiruga migate ya tene nikihiga nitakiriumba tiga riu ici cia kisasa riu nikio twakagia mwaki riu John ikarite hau mami nake ikarite hau uguo na ningi ukangiga gite ha gikocokaniria mwaki nigetha wakane wega riu John ikarite haria kwari kindu thaa 5 na nuthu irorete thaa 6 arotoka mwaki mena mami ndaka mwaki hau na mami ni akoretwo njira hari muthuri ucio ni acokete guka guku tukui na dimenya agera gutoko kuhi ru John oe muguru akorago mami akamwira amuhe kindu anginyua thaa 5 riu mami ni akoretwo akinya ndungu wetu no uka gucereirwo nini gwenda muthuri ucio riri uri mukoro thiugete muthigari mwari murata witu etagwo Kamotho riu ngamukoraga kisheni me hau akiria ai already na story na mami riu muthenya umwe ngiuka ngikora kamwaki ni kahorerekeire no nguri unaona gore ihiaga wacokanĩirie igakana gicokanĩirie gwi thitawa aca riu John ikarite haria kona-inĩ ri nie na ningi ukangiga gite hatukirwo ni ta aihugura hanini ni turarorana riu kimwaki gigiakana kiririmbi uguo ri ngimurora maitho ngimuria riu John ri tondu ni uka guku thaa 5 ri ukoragwo umite ku thiete ku ajire nyuma na kianda ndorete na rugongo na agatheka riu ndiramurora na maitho make uguo ngimukora ria keri story no uguo ndari no horo riu ri mami ni anjirite ni okaga agiukire muthenya umwe agiuka thaa 4 riria gutari kuhinge kambi nginya muthigari ucio ni ndakoretwo ndamwira na he handu anyuaga njohi hau no baturiganitie na obite mutumia handu ndikana mutumia obite kana ni handu endete kunyua ti mutumia obite tigana mutumia nie ngigiuka ngikora John ikarite mena mami yakwa ri kindu thaa 4 cia utuku ngitengera thii ngagire muthigari to ni twarikani nie ri Kamotho ndamukora etagwo Kamotho a friend of mine akijira we thii ndiroka muthigari uyu ri ari naguo tondu gwikundu atonyete ku gwitu athiete mundu aturaga endagia bangi handu twitaga Kenyatta road athiete ku ehete hinya muno ageciria no athia karute njohi ari wiki na bangi mundu ucio akorire oire ithano anjiraga ekire ithano uguo agithie kumurithimeka akieheria mutwe ngufia akirauni ikigwa ku marokire kumigira muthenya ungi rucine na borithi iria ingi riu ndia ndamwire muguruki ni okire ri akijira we thie ni ndiroka ni ndaka riu githi ndingira ngingira ngiti ya mbere ngingira ya keri ngiuka kuhingura murango wa kioro ri mami ni araigua ngikinya to ni arakimenya uria twarikaniire njagwitu guothe ni gukoroge mami anjira ndungu ucio John murahitukana nake murango-ini akirwo nyitiriire murango ni ndiramuona aja ucio murango-ini John ucio murahitukana nake ndungu ucio akinya riu ri mami anjira murango ni John unyitite tiwe wahingura ndiramuona ndiamuonie akiritu ikahikirite hatukiaria kijira igwe ni ahingura ngitigia ni mwari murango wa ibati no agambaka akihingura ni ndiraigua kindu ni ngimuma thutha ndiamuonire ndira ukwira muthuri ucio thutha wa kugia na ihinda inene ni okire na gicungwa na ndareti horo wa gicungwa kiu na thabundi wa ngisha mwena uyu no icungwa ria ri muturire wakwa na thabundi wari wa guthambia the life I'm living today okay ona maundu guku ikire yari shunga sana usiende the wrong side of God tondu nie maundu maria ndioneire riu my sister atwikane kurugama mbungeri gatinda ngirwo ni andu aria tuhaya nao na kwanyu ni ndirarotire kwanyu kwina kinyoka ni ndino horo ona I don't buy that igwe mwengiuria mami atiri ngimukora sitting yakomete gati nona VW ri kobire ni rite ciari comfortable muno riu he giti kimwe giakoragwo ha murango-ini wa ndereba kioete iguru nigetha uria uraikarira ri gitigathuke na ihenya riu gikaigwo kisheni nikio kimwe gia kiu John okaga gaikarira haria riu mami ngimukora ukamukora akomete hau ndarenda guthie bedroom gukoma riu tukiaragia ngimuria mami niki gituma ende gukoma hingo ciothe nginya no baba anyu ni ahura nginya akahe gikoro kia hinya afu riu muthenya umwe twagia na ngimuria na umerara niki mami o sitting room kai ona ria baba atari ku utagikomaga na baba ni ani na wiki ithatu ateguka ni muthenya umwe akija ndungu nyumba iyo ni koragwo na njoka ngimuria hau ni thutha wa kumunagi muno tondu ndamunagia riu ri nginya riria baba atokite tondu baba ni ani na thiku na inya atari okari niki kiragirio thio gakomena ku na kwina nyumba ya new bedroom ni thutha wa kumunagi muno tondu ni ndaigua ndina thina muno tondu ni arakoma sitting
na tondu arakoma sitting guku gwitu ni Kinangofu ndangiruta mirengeti bedroom amirehe haha ni ararehumbirite na kabuti maguru mwaki urare haha ugiakana riu ngaigua ni ndirathina ni ihera riu ndwajirie ni nyumba iyo ri ndungu nyumba iyo ni koragwo na njoka na ni ndingikoma nyumba ina njoka ngimuria iha agenjera iku nyumba tira kuikiurura ngimuria hau ingimenya atia nirio riukire muguragirwo matumbi tire cigana ngimwira igura gota ithathatu muriaga cigana ciuka ikaruto igire na nima matumbi macio moka maruta guture cigana makaigwo guku turi na ti maitu ithuĩ andũ agima tũtingĩarĩire matumbĩ marĩ ma ciana ici irĩ nini tũrĩ nyacika toro nyagathiĩ nacio na kũu bedroom niĩ ndiarĩrie ngĩkĩra rĩu akanjĩra rĩu rĩ nginya ndawa icio nyuaga tondũ nĩ akũheaga fulano rĩ citũrĩte cigĩtwo harĩa nyoka ĩyo ĩkĩ ndawa icio fulano icio harĩa nyamũ ĩyo ĩkomaga rĩ harĩ tũtawa ndaheagwo nĩ baba rũcinĩ kabulano nĩ katawa ga kũhingũra mahũri na nĩ ndĩkanyuaga nginya ũmũthĩ kanuthu na gĩtũmi gĩa gũkanyua na nĩ ndĩrahoera andũ makahona ngaga kũhona rĩ nĩ hingo ĩmwe twĩ gũkũ Nairobi kũhingo twaikaraga Isiri nĩ ndarutaga wĩra hingo ĩyo Thĩka he brother ciakwa na andũ aitũ maikaraga cousins cikaraga Isiri handũ rĩu njũkĩte gũcera Isiri rĩmwe rĩ nyumĩte Thĩka rĩ kairĩtu kamũmĩrũ gagĩũka tũirĩtu tũtũ twendete kũhunjia gagĩũka twarĩ tatano nyũmba andũ wa cousin kairĩtu kwarĩ Saturday ta thaa thita hau gagĩũka akĩingĩra nyũmba akĩheo gĩtĩ nĩ makoĩ no gokaga kũhunjia niĩ harĩa kairĩtu kaheirwo gĩtĩ rĩ na niĩ ngĩkorwo nĩho ndĩke haha niĩ nĩ ndaigua kĩndũ no menya ndĩmwĩte arrogance wa andũ arĩa ete nĩ Ngai rĩ korwo ũrĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ mũno they are ever proud no Ngai akũninĩire niĩ rĩ ndanyuagucagia embassy kings kĩruta bagiti mũhuko mũndũ ũkĩnyua embassy kaya rĩ mũthako gĩcomora embassy gĩkĩra kanua ndarĩ na kĩbiriti kĩrĩa kĩa gas kĩgwatia kĩnyua hau tarĩ itherũ ngĩihuria etere tũrĩ na yothe ndogo rĩu kaire tukarorete na ũguo agĩtwĩra ũrĩa Ngai akangĩkucia ndogo ngĩkahuhĩrĩria maniũrũ aiti tukauĩtirwo nĩ ndogo yo na koke muo nĩ nyendaga gũkorwo ndĩkere sorry tondũ ndiũĩ thĩna ũrĩa ndekire atĩ ũgeka gaikaire ta haha ũguo nĩ tũtiriganĩtie gĩtĩ nĩ ta gĩtĩ gĩkĩ haha ndehũrire na kũrĩa karĩ gakĩaria korĩtie kĩũria gagĩcokia rĩ gakĩaria ke haha ũguo rĩ ngĩgucia ndogo ngĩkahuhĩrĩria gakĩaria karorete gakĩhunjia rĩ gatarĩ ya wĩa agĩtũhe nĩ tongu rĩu tũikarĩte nawe no ũkorwo wĩ haha hakuhĩ rĩu ndagucirie ndogo gakĩaria gagĩtũhe ũhoro wa maandĩko ngĩkahuhĩrĩria maitho rĩrĩa kararia ĩgĩthiĩ hĩtũkĩte magaitirwo nĩ ndogo ĩyo ma fulano ngĩnyuaga nginya ũmũthĩ rĩu nĩ ihera akĩrĩ ũremi wakwa nĩkĩo rĩu warwarire ũndũ Daudi akomire na mũtumia wa mũthigari na magĩciara kana na gagĩkua athiĩ kwĩ Ngai amwĩre nĩ ndakuohera no thĩna ũcio ndũkauma gwaku mũciĩ nginya ũmũthĩ ingĩthiĩ tũingĩre ngari-inĩ nawe jamu-inĩ ũguo nona ndogo ĩyo ya ngari ndogo ya ngari ĩyo ĩtũmaga mahũri makwa maremwo nĩ kũruta wĩra makahiana tarĩ kũhingana gatawa kau getagwo fulano ona ngari-inĩ tũngĩthiĩ ndĩna kabagiti ndinagia kanuthu na nĩ nginyagĩrwo hingo kũngĩgĩa heho mahũri macio makahingana rĩu njĩra Ngai nĩ wakĩhonirie mĩrimũ ĩno yothe na asthma nĩ wahonirie ndirikanagio kairĩtu kau tũrĩmĩna mark ndiũ kũrĩa gagĩthire no nyende gũkona mandĩkahoe mũhera tondũ rĩmwe tene itanamenya thĩna ũcio nĩguo wandĩaga ngoragia Ngai nĩkĩ ũrahonia mĩrimũ ĩngĩ no ndũrathira ndaririkanirio kairĩtu kau gĩkahuhĩrĩria ndogo maitho rĩu haha ũranyua kĩrĩa kĩu rĩ baba wanyu araiga hau kĩrĩa-inĩ nĩ haha rĩu no rĩrĩ nĩ ũrwarĩte asthma mahũri niĩ mahũri ho asthma rĩ nĩ ngwĩraga ndateirwo thikũ ithatũ hau nĩho heho ekire atĩa hau nĩho ndarutirie asthma na asthma ĩyo yangia ihinda inene nginya ndĩ gũkũ Nairobi ndatonya kanitha-inĩ wa Mũirũ ngĩnina mĩeri ya mbere 3 nĩrĩo ndahonirio asthma ndĩ kĩgongona-inĩ kĩu na Mũirũ ahoire akahoyagĩra mĩrimũ ndakorire ahoete rĩu ngaumĩraga tondũ nĩ ngirwo nĩ asthma mũno in fact ndekĩra nguo nyingĩ thĩinĩ ngekĩra kĩgoti
kina nyororo nginya riu ndungimenya ka ndina nguo nyingi kwa muiru agithia akipronounce akiuga andu mahone ni njiguaga andu makiuga muiru ni akuaga indo ni ndiũĩ ũhoro ũcio wega tondũ niĩ maũndũ marĩa njĩkĩirwo kĩgongona-inĩ kĩu mũhunjia ni ndiaragia asima atũhoire ngiumĩrania akĩhoya na akiuga mũrimũ wothe wĩ naguo hone na agĩtũitĩrĩria maguta ndathiĩ hwaĩ-inĩ ndakoma ndonire ngĩrwo ũguo nĩguo ngĩrwo nona asima is a spirit saa ikemevire nĩ ninirwo hinya hingo kĩgongona-inĩ hoeirwo ngĩona gĩoko kĩu kĩaumĩra ũguo kĩmũberethi-inĩ haha kĩroka kĩmũberethi kiumĩte kũndũ itarona atamburukia guoko field guoko kuhuana nĩ ũrĩ watũndĩra nyama nĩ ũrĩ wendia mbucĩrĩ ndirĩ no nĩ ndatũndĩra mũciĩ ngoko ũkoragwo huana atĩ rĩrĩa watũndĩra gĩkoragwo gĩgĩcong'i kĩna maguta makĩu nĩkĩo kĩraumĩra ũguo ngĩrwo o ũguo ahingire mũhunjia akemeire rĩ keme ufunge kabisa iende ni ndahoneire asthma hau no rĩu gaka kũrema mahuri rĩmwe makahingana nĩ mĩtugo yakwa ya kũhuhĩria mũirĩtu mũhonokia o rĩu gatawa karĩa baba nyuĩkaga harĩa nĩ ka asthma ndawa ici rĩ agũraga ciekĩragwo rĩrĩ athiĩ acigĩra tondũ ndakoma thibitarĩ tondũ nĩ ngomete nginya Nazareth Hospital record kũu rĩ ndikĩũĩ kana akĩandĩka rĩtwa rĩrĩkũ rĩ rĩu ndawa icio ciekĩragwo karatathi no tũratathi tũu twĩkĩragwo ndawa twa naironi na kwari o tu twagaki twari okuo nginya tene riu athie thibitari wekirwo nda icio arehwo ri haria nyamu ĩyo ĩraikoma rĩ niho ĩraigwo riu andutagira gatawa kamwe rũcinĩ ndangianeire ndĩigĩre andehagĩra rũcinĩ o rũcinĩ no ndakwĩra ma ndayo ndanyua nĩ ũrĩ waigua gũthiĩ ndamenyua rũcinĩ nĩ hatirĩra tũraruta nĩ ngũthiĩ karũgendo ndatũra njũrũraga nĩkĩ nia ndanyua rĩ ndaigua hakiri ciakwa ndaigua itarĩ comfortable ngaigua ndĩna hinya mũingĩ mũno ndienda gũikara handũ hamwe kũrũra ngathiĩ nĩngiumire gwitũ magumu ngere mũico wa rami ũguo nyambate njuke ndonye ũguo thiĩ flyover njikũrũke thiĩ ndonye Masisi njoke nyinũke mũthenya ũngĩ ngona nĩ ndĩrathiĩte karũgendo kau ndanyua ndawa rũcinĩ ngaikũrũka ũguo ngathiĩ ngatonya handũ hetagwo Soko Mjika ngagera njĩra ĩyo ngagera kũndũ gwĩtagwo Karia-inĩ nona ngoka ngaumĩra njĩra ya gũthiĩ Kamaya ngambata ngĩkinya mũciĩ nĩ thaa 9 yani ndatũraga bara na noĩ nĩ ngwamba nyandĩkwo rĩrĩ ndĩraruta wĩra wa makanika na Naivasha rĩ gatawa no ndĩreka atĩa rĩu akinyire handũ akĩndekereria rĩu kana nĩ gũkua rĩ nginya ũmũthĩ ndayo ndĩracokire thutha mũtheri rĩu ndĩ gũkũ Nairobi nĩ kũgia kana nĩ ũndũ ũcio rĩ koragia Ngai ko tangĩhonia ndirikanagia mũirĩtu ũrĩkũ ũrĩa nĩyo ndathire kwa ndagĩtarĩ ũmwe akĩnjĩra he gatawa na nĩ kambanirwo nĩ thirikari getagwo Kafurano na nĩ karĩ kega mũno na andũ arĩa manarwara asthma tondũ asthma ĩkaga atĩrĩrĩ ĩrĩaga mahuri yarĩa mahuri makahiana ta mahũtha marima marĩa makoragwo mahuri-inĩ makahiana ta mahingana mwena wa nathĩ rĩu rĩera rĩkaga mahuri wagucia makaga gũkinyia rĩera harĩa hagĩrĩire rĩu kaigua nĩ waremwo nĩ kũhuhia matua kũhinga no kaigua nĩ mareka atĩa rĩu gatawa kau nyuaga makahingo ndogĩthiĩ handũ jamu-inĩ ngari niĩ ona ingĩthiĩ jamu-inĩ hingaga ngari icio ciothe ngahingũrĩra AC no ingĩme rĩu rĩrĩa tondũ ndamenyire rĩ ingĩigua nĩ ndambĩrĩria nĩ kũremwo nĩ kũhuhia rĩ nyuaga kanuthu na ndingĩnyua ng'ima nĩ ĩhotaga mũno ũhoro ũcio ũgathira o ngĩhunjagia o ngĩhoyagĩra andũ makĩhonaga goko kĩrĩ thĩinĩ rĩu nĩ ihera rĩtagathira rĩu nyamũ ĩno baba ĩgũcoka ĩthiĩ kũ rĩu rĩ nĩ twathama gũkũ nĩ twacoka nĩ akiuma thiĩ Nyĩrĩ nyamũ icio kĩrĩa ciĩkaga rĩ nĩ ndakũheire ũhoro wa ndudu ũngĩmĩhingũrĩra ũmĩrekererie rĩ nĩ thiaga ĩkaumagara na yaumagara rĩ kĩrĩa okĩte gwĩka gatiga nĩ eka atĩa na nĩ spirit ĩyo ti kĩndũ gĩa kawaida tondũ niĩ arĩa maheaga kana arĩa maragia kũringana ũcio nĩ wĩra ũtarĩ mũkinyanĩru no nĩ njiguaga nĩgetha mũirĩtu ũcio witũ athurwo rĩ nĩ mathire Mombasa na mũthee rĩu kũrĩa aumire ndio no mami nĩ mũhei wĩra ũrĩkũ nĩ njaga ndangĩikara handũ ĩrĩ na ndĩrakwĩra maũndũ mamwe ti ma gũthaka namo niĩ tondũ nĩ ndĩ mũtumia rĩ na baba nĩ amenete mũno rĩ atwaja ndũmwe na ndũkananjia rĩ twahĩtanĩtie kaja ndũkananjia rĩ rĩu haha
oka kuhutio ni Ngai ona ni no ni mwana uria mwega ri anja guthaitha ndiguko Nairobi na njikite maundu kanjira oka mucii oka ndirenda tu ikaranie na aria angi amwira gaca riu ni akinjitire gatagati ga ciana iria ingi na akihoya muhera utari wona muthuri mukuru akihoya mwana muhera king'ori akihoya muhera o ria mbere na ria keri na ria gatatu aicoka akindumanira akinjira we no ina mutumia gwakwa ni ndathie ni ndona ngukua na ndukanate mutumia ta uria ndekire nyukwa no igwa turathia ndikamuciare ndika ndarutire horo wa mwana haha aturaga twathie kugura nyama buciri ni arare kana kau ni gacokire gagituika kega riu thina wi haha gaka karetirwo kamujuku wakwa karetwo tani tutura thibitari ni undu wa mahuri ina daitari akera atwira mchunge sana huyo mtoto ashikwe na asima na nie kudatetwo mutitu ndathia thukuru one Monday Tuesday ni undu wa heho tukatwarwo ni baba rucini na ngari rucini thaa mugwanja tuguthie maguru hatire thina na tuinuke to ni agithire no rucini no nginya ingiatwarirwo cukuru na heho ona ngitwaragwo Monday Tuesday Wednesday day murwaru na ndirahota kuhuhia gatwarwo thibitari kundu gwetagwo Kamae gathondekwo Thursday gatinda muci Friday gathie thukuru riu githomo giathirire atia riu kana gaka na ndirarega ndira Ngai asima ici kihuyu nona riu kona kahikanite maniuru guku githuri ndagatwarwo nginya twagatwara twa Mega Life ruai nginya ndira mutumia akwa riu arwara ngiri tukumucariria thibitari ngitwambe tumweherie no nigetha tuone kana thina no gwika atia riu ndio mithire-ini yakwa na thina ngirigagwo mwana wangu mwika atia niguo maniuru uraigua araria ta ihuye nona uria maniuru mahinganaga rimwe ngithie kundu Kareni na hau Kareni ngithie Ngong'u ri ngiciria ndugame handu M-Pesa-ini na ni hari chemist ngira ndagitari kuna mtoto niko naye riu ucio mundu wa chemist anafungana tumempeleka hospitali ndagia na perspective ngienda kumenya thibitari njega iria riku daktari ucio akija simununulie ikadawa wakati anaosho anaweka katone moja tu kwa maji ataka udika ndendeirio ngiri gatata kamwe mai-ini agethamba nako maniuru mageka atia hau niho ndronire hagia tofauti daktari otwa huyu mtoto mshunge sana kifua ni ari gasketa ena muithikiri muthenya ungi arumia na muithikiri ucio atinda kiurura gukite ciana mucie gucera agitinda naguo baraba gasketa kwanja kau nendete muno uguo mathaa meri tuguikara thiku ithatu tutege gukoma ndaraigua dawa mumatuma twara thibitari ndarahona nginya ngeria Ngai kayo ari guthia arathi githurio kiriko riu maundu maria wikaga ri meketu wona ndiare munyui thigara tugeka uguo hingo mwenge indo cia hardware ri na kabiati kabiati gaka ri ngendia indo na ndirikanie njeri horo wa kabiati kaboi gaka gakwa kanini ni ga first born ri ngamenya tugithie kwendia indo Saturday ngathie nako riu kana kau kangiakorie gitundu kia thigara bara koya gaka gakena Rebeja ni nini umefurahi hivi gicoka kurade akora ni gicipisi gia thigara kia ndari munyui thigara proper ndiakora kajitete gicunje gia thigara kajitete atia uguo ndari munyui thigara nginya ndahonoka ngiremwo ni gutiga nginya ngihikania no ndanyua thigara kamwe ngikoma na rucini ngiukira nganyua kamwe ni mutumia yakwa kanjuria munyui wa thigara githemba we na ni ndari ya mira muno mirandiri uhoro cio na diwane dragi no gathigara to ni ndaremetwo ni gutiga kamwe rucini ndatiga bagiti hau ya basi rucini goka ngagucia imwe ugera ni niguo hunjirie guku niguo ngucirie thigara ngikoma na rucini kiukira ure kiuria Ngai riu muthenya umwe wa mithenya ngirota hokire bana igana haha uguro na itikinyete uguo bana thaka ihia na carpet ici korwo icoretwo maundu ndu na carpet icio cie manyoya yandikitwo no more smoking muthenya ucio githe ndiarota ta thina ta 11 nditikimenyete ndokira rucini ngagucia kamunzo kanina ngigwatia ndigara rugo utarakiona effect utakiugo ni atia kai kwi mundu katari Ngai utuheaga ni Ngai utuheaga neema ya kumwerewa ti undu ati waririo igwe mundu atari na Ngai akoragwo hiana gitume kana thenge there is no difference you can do anything
no Ngai atonya thiini waku ni ahota gukurana wega na uru ngiro no smoking ukira rucini giakia kamunzo gakwa kigwatia ndagucia ria mbere uguo ndahingiririo ria mundu ahinga ikanjitanga ria mundu kuhuria ndianinire ya mbere rucini ru ndoka hwaini ngiciria ni ya rucini ikire atia ngagucia ria mbere ngithii ria kiri irahinga mahuri mothe ngaremwo ni kuhuria hakuhi ngue ndekire uguo kiumia kigima riu ndamigucia ngario ni mutwe ngaigua thiurura kasha ndagurire kabiati mutumia akwa njuragia nu cenjagia topic utahete andu information ngamwira uramenya riu na tuturaga na andu hingo ngigura kabiati gaka ri ndathukumire guku Nairobi ngiende indo icio igura ndaigua kwa bada mbeca cia mbere kuthondeka ngiri 60 kwa bada giciikira bahasha na ngira Ngai na ngiruta gicunje gia 10 kuria makanitha-ini kwa Muiru ngira Ngai ndenda uhe ngari giciikira uguo bahasha ngikira muhuko ngira Ngai ni kiria ndirenda mbeca ici ndirenda haria ngaciruta ndihe ngari na nĩ njĩtĩkĩtio ĩna ngari yakwa Nairobi ya 20,000 cihũra hau ndacenjanagia nguo na jaketi-inĩ ndangacenjia ona nguo ngacenjia rĩu ndĩrorũa Nairobi ngĩenda indo cia hardware na bagi ngathiaga kũndũ guothe mũthenya ũmwe ngĩingĩra haha Outer uma njĩra gũtonya Buruburu ngĩikũrũka hau ũguo nĩ ndonaga ngĩthiĩ Mathare ngona ngari ka showroom ke hau hingo ĩmwe ngĩthiĩ Gĩthĩria ngĩendia indo Gĩthĩria rĩ nigetha njoke nguhe haha ngikora mundu apakite gakari kau ka Fiat Uno 60S KS kari KS something ngiona gĩgathaka ngĩandima ngĩikara hau nja ngĩeterera ume supermarket yoke angore ayuka akĩnjarĩria ngĩmwarĩria ngĩmwambia habari nimeandima hii gari yako sijui kama unaweza kuuza akijira ninauza na ni 120,000 kimwera itakiri ngirigana ria 20 ekire brother akijate koguo ngari ino yakwa ithondekagwo ni mundu itagwo Githai gakorwo Kariombangi South riu hau ndirakwira umuhurire thimu na namba yake ni ino akuonia advantage ya gakari gaka gakwa nikio njuga broker ri andu marahurira thimu kwa oi muhunjia ni nyendagia migunda ni ndirika kwendia tiga itheru maira mamwe matirutagwo uguo maira we ni gutura wanagira kindu na gitikagurwo na hagoka ungi ona ngene tangithii ho thabari cigana fifa yaku ni iriku mundu ni amenya wira wake nie ri ndahe namba ya Githaiga ngĩmũhũrĩra thimũ akĩnjĩra Tony ukai undu ucio no nyendire gũgũtarĩria hakuhĩ na niĩ chat talk muthenya ndarĩkia kwendia indo kũrĩa ndendagia rĩ githĩ to hau ngĩkĩra 17 ngĩgwa gwake ngĩmũkora akĩnjĩra tiga na kau gakarũga kanguonia gakari ke ha ngũkwenderia 120 akĩndwara gĩ-showroom ke hau ke bara-inĩ ona rĩu ũmũthĩ ũyũ no hakoragwo showroom no mautaringi ũgĩthiĩ ũguo rĩ mwena ũrĩa he handũ he gĩkanitha kĩnene kĩarĩ kĩa pastor etagwo Joe Simon hau ũguo kĩanda ngĩthiĩ ngĩkĩonio kĩnjĩra akandendia 120 ngĩmwĩra atĩrĩ thĩna niĩ ndĩna 60,000 kĩnjĩra enda thiĩ ongerere mbia ngĩmwĩra ici na mbaca ndiramaka tukigia nake oikeikara no ngeire mbeca mũhunjia rĩu twagĩa ũrata ũtirĩ kĩndũ ndĩongerera akĩnjĩra rehe nake nĩ makandĩka akĩmwĩra icio no kũmenya niĩ ndĩ mũndũrũme icio 60 gũkwenderia 60 na icio nĩ ngũrikava nikawanda huhu gĩkoya ngĩthiĩ nako athiĩ nako ta wiki ng'ima rĩu kanjĩirie gũthumbũra na magũrũ rĩu kagũra magũrũ maya maikamba ona magicokererio ũguo tondũ ndingĩhota kũgũra kũgũrũ kwerũ na ndarĩ na ũrimũ mũingĩ mũno tondũ no renderio kũgũrũ almost ũrĩa ũngĩgũra kwerũ gakari gakwa ngathiaga nako gatũrĩkĩra na kũu nĩ kangire rĩu brother ĩrĩ ekaga nĩwona drive shaft ĩno ya mbere hĩkĩ na tigi gĩkĩ kĩohaga haha ũguo nĩgetha kĩnyite kũgũrũ akamenya mbeca ciakwa ngiri 60 na igoka ohaga akarega kũrũmia coka igua nĩ atua drive shaft agoka agatheka agoka na ngari nĩ ngiri 3 na mate akwĩra mũthuri ũcio aherithirie na ngari ĩyo mbeca icio endaga 120 makabaikia mũnete ũcio nĩ mũndũ mũkora rĩu nĩ ũndũ mwekire akĩnjĩkĩrĩra nona diski ĩno ya mbere ĩno nyitaga kũgũrũ ĩno nyitagwo nĩ breki akĩnjĩkĩra ĩrĩkĩte gathira
wakinya breki riri kinya breki ndikinyekaga ndicokaga ndicokaga atiga kuga ndikinyekaga hey go ndumire guku gwaku ngithie handu ngithie kwigarura ngeinuka haria ndathie kwigarura uguo handu kayore ndathiete nduka-ini itagwo ya discount ndiu ni kindi nda kugura ni wa icio cia gwikira uria mundu acokagia ngari thutha ugithie ugarutite uguo he kirori haria ndathie mbere na he mutumia mutunguro kahitukite ngari ino ndina breki komera iguru no shaitani ndajike atia na no ane njeru hinyirie mutumia ucio gicuma-ini kiu we ngai aguthaga ni njikagwo maundu ni ngai na ngakena ndaiguire ndaguthwo guoko gukigucia handi breki matinie ndaguthire ndwathie gukinya breki ngari uguthia mbere na ina mbemwe ni kugarura uragarura haha mbere yakwa harugamite kirori ndienda thia hare getha njoke thutha mutumia okite breki ikoma ngaigua ngari ndi arugama nganyita ndaiguire guoko kwa guthwo na gukigutha handi breki ni ngiari horo wa ngai ndibahaticaga ni gakarire kande ai gathumbura ka na ni kega injini ndiri handu no undu uria fani ni koragite broko ya gearbox aningagiria gicuru kia ngirithi na cc akahuririria ku ndagekiraga ngirithi gatingia kwamire na ndathie nako miaka iyo riu undu uria interesting muthenya uria ndagurire ngari iyo muhunjia ungi hunjagia nyama kimaitagwo Kamau nake akirwo ni ngai ngari yake nioneka ngari yake iha agathia kwa muiru guruta gicunji gia 10 toni erirwo ni ngai ngari muthenya uria ndagurire no gwerirwo ngari ni oka moko-ini maku ni ngukune miaka ndaikara na gakari kau yo gutandatu o uria kiragwo ngari iha nau kirathimo giaku muhunjia no ikorwo na mundu ungi ni undu wa uremi waku ni ngai agukũnengere ũtonga waku njikare naguo ngari ĩyo niĩ ndagũra na ngiri 60 ũrĩa nake akĩarĩrio nĩ ngai akĩrwo ngari yaku nĩ yoka moko-inĩ ndikĩrĩ mũhonoki ngari ĩyo ndaikania nayo mĩaka ĩyo ndakinyĩrĩrwo nĩ kũgũra ngĩgũra ĩngĩ njirũ ngiuga ĩno ngai ndikwendia ngũhe mũhunjia rĩu ngahoya ngai ũkĩmũria ũrenda heo akanyonagia mũndũ ũrahunjia na kamũgogoteni na mũndũ ũcio nĩ ahunjagia taũni no na harĩa Nyamakĩma haria Girogo ni haria kona-ini nigetha oe Kirinyaga he muthuri umenyerete kuhunjia hau thiini na macini muthenya muno na ni ahunjagia ginya Karioko na ni ahunjagia ginya kuria Muthurwa aturaga thiuruka tauni ngiro ndimuhega kari hau akahunjia nako ndagathondekete manga kahakarangi wa papo muthenya umwe tugithie mathiko ma maibara-ini ngiuga niko tuguthie nako tugathikana rucio kira mutumia akwa twathie na gaka tumire nyumba tara inya na tugikua anti wa omwe makwa my wife akoragwo na hau Bama twakura ri gakari ngikinya Westland uthiru ri ndi ndukiroragirwo mihuru aki ngoma ya macini ya kuhwikira miruki ri yari thuku ni kumenya kaguru karia ndongagira miruki ri ndi tutigikira thate fa ukiritie ni fote ngari ici macini ya ngai njega gatigwikira Kenya mundu gacunde ndacundire 60 ni kumenya ukurugarugia akiri macini thuku no na haria ngoma raira maiyo reke tuikuruke kirima gia kinungi tugithio ri twarikia haria tukinya haria borithi rugamaga ri kaiyuite ni gukinywo breki nie kahurire breki de speed ya 60 ndakaitwo na cia family yakwa yothe haha ndakaiguire okuria niu ni ngurire kuguru uke kuoho tugikinya girigiri ri tiga kuru nona ugu ngari hura gabara ugikinya haria ugithia haria tuthiaga ha guthimira ngari ri he handu hari tumituruturu bara ndiikana yathondeketwo na ki ndiu niki mathondekete nona hari undu ngari inainaga no etuire exhaust eguma hau ne thie kigambaga taitinga nginya Naivasha Nakuru karugendo kau gakuma Nairobi omenya ni aturikira Naivasha na ndiri spare part ningure kuguru kungi goka gwikirwo ni atu exhaust twakinya girigiri mugikamioha ni girigiri niho ndagurire kuguru kwa spare part ngioha riu ri no nyamu ekoragwo gatwirire exhaust ha aca gatigutwira haha kugere ha guthima tondu twakinya girigiri niho ndagurire kuguru nigetha gwikirwo riu kuguru kungikoho gukitugia kungigekirwo miruki tugikuruka mwikuruka ucio wa girigiri nigetha tuthie ri igitua exhaust
twakinya Nakuru town ri tukiuge thonde ko exhaust hare thie gacinirwo andu aria rathie gucinirithĩria matirendaga kari gakuru ni moe tutirehaga ungigura ngari nguru wathie garage ngwire ukarihaga makanika wega tondu wetio ngiri urute matano mari kuona gokora utwana ko nyumba gega kuri wega ni ri makanika mukiucoka gukiura riu gikinya Nakuru town iraga bataitika kimena yake tucarie gwa gucinira tugicarie twathire kuona rangaranga kanyamu ni gagicinirwo ndakwira twakinyire thaa 3:30 mucie mathiko ndikariganirwo cio tuko mathiko no rucio tukiuga tuthie umuthi tuma guko thaa 4 twakinyire Njoro Ndefu thaa 3:30 riu au thie ndatihori baba igitwo mocarĩ Njoro Egerton nyeri ndikena kari ciana ciakwa kaithĩ twakwa kerio gwakwa Ngai hii ngari ya dadi tuyuire rukungu tuma ngari ni tuyuire rukungu maguru ni ndirikaga hingo mathakuire muthigari gwitu Kayole ondio nakona ku Pirika ari githuri giki gitungu no aingirire akaingira haha ri gagatumuka haha ri gaturite karekaga maguru maraci gatu kafia tiuno muthigari ucio ingirire no ne thuri ndungu riu haha ri haturite harikite na nie ndiamenyaga no akinyire uria mundu akinyaga agithie gwikinyira acokie gite ndiu kanenda gucokia thutha ri haria hakahoboka muthigari ucio ndori na no arenda kundia mbeca ndathire ngioya gituramu ngari iyo ikina igikirwo thiini gituramu guothe kirengerwo yothe gituramu andu muma kunene na ndere muthenya wa mathiko ri ithe ndigukira family yakwa nigetha tuthie tukagire mwiri Njoro mutumia akija kaudi gika riu ndori afande ndora disk ino ithe break cianyita githie tie gitonyerege gucoka ndatura na hau na rungu na kanamba 12 ngikaruta heho nigetha irekererie nitika higwe mama ningi ndakuire mai fathaini rwe murwaru mami akiuga tumuinukie muci ari murwaru akarwarira guku Nairobi athia agathondekerwo ko ngimukua ngikua brother ngi hau nongi ni kari tu nayo Nairobi madamiguire rungu uguo ngiruta heho ta maita 10 tungigakinya Njoro kimwana kio cio mwe brother ya mawe ni gakaga itha wa boi ona baba twakinya Njoro aje hata menya itha wa boi muri ngidikuona hata gego neha morio ale lale kwira ngari kurumaka riu ri ngari yo ndari na miaka 6 nayo niyo ndatwarire Kamau akinjira ni ndanjirie kwariria horo wa ngari no miaka 6 mihituku menyera kirathimo giaku gitikane ano kungi ni uremi wao niguo tondu Ngai na no ne kirathimo kiene gikugie taruga wa gikugie no uranyenderia na ni ona ni ndari ona makwa tondu ndirakeria no ngari yo ngirikia kumeheria hari nie niguo ni arutite ngiricio igana ni atwendi ni ciathiete riu ri mwanake ucio ndamuheri akihoya rutha kana akendia thiminde kanitha ngimani ndie na thina uria wagurire ndiu kuria thire riu atiari nginya kuga korogoco ndungi agatire wagataga thandi pati wrong book igwe magiruga mahandu petro-ini mundu mujaru agioka akinjira we unajua hii gari ni yangu nilipea mtu fulani ause hakunipea pesa ni koragwo ngimisharia ngimuria sasa hii ni nini sasa wewe uko na gari mpya hii ni kitu gani unakuja kufuatilia ale moja ruo akijira huyo mtu alienda na 120,000 hii lazima niweke polisi ngimura si nitwende kwani polisi Kayole ni wapi angorire petro-ini ngikirwa maguta kindugamia mena mwari murio mtu mudhuri je unajua hii gari ilikuwa yangu ilikuwa nilipatia mtu wangu alikuwa ananiita anko nilipea anko yangu ainiuzia nipe pesa hakunipea mimi nimeishi kuitafuta sijaiona ndio kumbe huko naye ngemwela niliuzio na mtu fulani makanika Kariobangi asha lilioshio endeirie nigetha tuke tunine cira nimewachana na history yote gari ni tutware borithi uthie nayo kuri urenda guthie ndamuririe riu ri sasa wewe uko na gari mpya ari na gari gaka kare KD ni na KB ari na kari KB riu ndina gaka KA ni sasa uko na gari mpya unaishi hapa Komoro kwa maisha mazuri giki niki urakinya si twende polisi ndio tuthie borithi ugatware uge kwa CID ni kairwo midi gukenda ona KRS ndesi yako ari
agora betũrũ-inĩ akangeithia agatheka agathiĩ twatũcemanagia hau rĩu rĩ kĩrathimo gĩaku no gĩkorwo gĩkũnene mũno nĩguo o we ũgĩthakaga haha na nĩ ngwenda kuuga ũhoro wa gwathĩka niĩ ndetwo rĩ ndaheirwo mũtumia mũkũrĩ no ndere tagwo nyina akuria rĩu rĩ akeragwo nĩ Ngai tũthiĩ nake rĩu rĩmwe nĩ tuokire kũhunjia Kayole na akĩnjĩra ndung'ũ ũtũũro waku ũgakorwo nilienda nikasahau na no arĩ ndacokire kũrigĩrĩria nĩguo rĩu hingo mwe akĩnjĩra atĩrĩrĩ twĩ gĩcagi o yũ nĩtwoka Nairobi kũhunjia tũkainũka ngĩrota ũrĩa agĩũka agĩconfirm kĩroto ndarĩ nakĩo ndute nguo ĩmwe yakwa njega mũbuto na shati nĩ handũ twerwo nĩ Ngai tũthiĩ akĩndwara kwa mũthuri wetagwo Kabũthĩ o hau flyover haha harĩagwo nyama mũkĩra ũrĩa Kabũthĩ rĩ nikĩo ngwĩraga andũ angĩ ũrona marĩa arwaru gũkũ tigaga nao Kabũthĩ ekire ũguo arĩ mũhunjia wa Indi mwanake wake rĩ akĩdecide gwĩka ũhiki decide gwĩka ũhiki gwitũ magumu no niĩ ndikĩrĩ story o ndimenya gũcoka kũmĩmenya thutha Kabũthĩ ũyũ rĩ mwanake ũyũ mũirĩtu ũyũ wahikagio nĩ mwanake wake rĩ no igua baba wao nĩ mũhunjia kwa Indi agĩũka gũcera mũthenya ũmwe mwanake ũyũ atarĩ kuo thaa igĩkinya thaa cigana mwanake ndarĩ aroka nyina mũirĩtu mwanake rĩ akĩra baba wa mathainĩ rũrĩ ũrĩa ũgũtuĩka rĩu batha-inĩ wa mũirĩtu ũyũ mũirĩtu ũyũ ũmũtware ũtigĩre nĩ wamũkinyia kwao tondũ ng'ania nĩ akĩregire gwĩka atĩa mũthuri ũcio athiĩ na kana kau rĩ akarĩpĩire na kũu bara agĩthiĩ nako na no arahikio nĩ mũriũ ndahikire ũhiki wa Kenya Ngai akĩrakara agĩtũma nako akĩmwĩra gĩko kĩu wĩka wĩ mũhunjia kĩboko ndĩrakũgũtha kĩama kaiko ũgũikara marima ta ngari weta Nebukadnezar no nĩ agũikara rĩu haha ni na mĩaka 10 oherwo nĩ Ngai rĩ niĩ mũtumia ũyũ nĩ rũgano rũu tondũ ona akĩheo ndũmĩrĩri no we mũmũhei niĩ mũthuri ũcio rĩrĩa mĩaka 10 yathira ndongo nerwo nĩ Ngai tũthiĩ tukahoere Kabũthĩ mĩaka 10 nĩ yathira rĩu no aheire rũgano rũrĩkũ tũgĩgĩthiĩ mũhunjia nona ũrĩa mũthuri ũcio akĩte nyũmba ibati na mbaũ njega biũ na ĩgathimindwo thĩ no kariko nĩ karĩa kaibati na ndoro gatithimindĩtwo thĩ mũthuri ũyũ enjete irima rĩu kũu kiceni akenja irima agathondeka kĩmamo na kũu rĩu andũ ake morire nĩ mĩtugo ĩrĩkũ arĩ mũhunjia akĩhũrwo haro nĩ twaingĩra na mũtumia ũyũ gũkũ rĩ Kabũthĩ aretana tũikarĩte haha mũrango-inĩ Kabũthĩ Makabũthĩ umire na kũrĩa rungu rwa irima okĩte ũguo akurumĩte no ikĩrima nĩ kĩmũhunguru ũguo karĩo ararĩo kahora ndarĩ ateme marĩ wakuria aroka ehorereire nĩndara mũthuri ũcio ndaiguire ruo eruhire njuĩrĩ ndenjaga ndethambaga acomokire na kuu na no kuo amĩaga agĩũka kahora agĩũka agĩikarĩra haha nĩnakuria to rĩu mũciĩ ũyũ mũthuri ũyũ arĩ nĩ mũciĩ na brothers and sisters handũ ngĩthiĩ hau flyover nona hau flyover harĩa agwo nyama stage harĩa rũgongo karĩma-inĩ hau ũthiĩ ũkoria kandĩraria maheni agĩũka nyina akuria akĩmũruta nguo akĩmũthambia mũbuto ũrĩa nderĩtwo njoe na shati rĩ tũkĩmwĩkĩra agĩrwo nĩ nderwo nĩ Ngai no oherwo mĩaka 10 ya kĩboko nĩ eka atĩa yathira na Kabũthĩ akĩanjĩria kũ improve arĩngĩ gĩthiĩ flyover kamũkora nĩ athiũrũka kaĩria kau no rĩu arario kahora ena tarĩ ngoma cia mũthemba anina agĩra rĩ maũndũ make matiacokire no magĩthiĩ kũnina mwaka rĩ agĩkua tũgĩthiĩ mathiko mũhunjia nĩrĩona ahunjia maruta thurarĩ harĩa makinyĩrĩra let me be specific Ngai agĩgũtua mũhunjia ucoke umagare ũguo one njaga ya mũtumia icirie gũkoma nake you will never go free you will never go free you will never nira ũrĩa mũthuri ũcio akiuma irima na arĩkorwo nĩ ndakĩrĩ video toguo ndĩrakũreheire mbica cia bomb blast haha kai wamũrora na mandarĩ thambara kana mĩana ku rĩu ona ndiamenyire irima rĩu na kuumĩte kuhuana atĩa ũkĩgucĩtio ũguo na nderu cihũire gĩkoma
nyina kuria kimuthambia tugicoka tukimuharukia nguo icio magikuri ni ndiamutirie keheana testimony no ya mwisho. And I'll talk because the one I speak about is someone who neakwite. He muthuri wari munene muno gwitu wa kanitha wa Assembly. Ali Bishop Zonio. Mwanake wake ri niwe waheanaga mbeca guku headquarter ya Assembly. Niwe waheaga hujia mbeca. Na ahujia cio atene a Assembly ri gutiri utahakorago castration. Niki? It's a story of another day. He mutumia umwe ekire uguo ni ndikitikira ka makigiana na andu a kanitha muthuri to ndaremirwo ni wira wa riri makirehe cira kanitha-ini muhucio ucio wa Assembly ritwo ni akomana kairitu mukanitha-ini cira kineneha ni kureho wa cifu mutumia ucio ari gwa cifu akiuga atiriri etire ahunjia ciothe akimera ni muyo wega inywe mutwaraga andu itu gwitu andu aya matuika nene mumeraga maciare mukamatwara kuna mukamatwara seminar na muthia mukamahakura kuma ria mahakurie mutumia muthuri wakwa mwiri wake ndokiraga ndakomete na muiritu ucio na tuthie kwi ndagitari point washifu. That's how it goes. Nungia tungatire ku riu amekwo ni afathari na akorwo ni ndiraria maheni mauge ni mutumia arutire wira muituri wake eritwo ni anyitwo na mwana wa muiritu na mwiri wake ndukira mutumia no arutire wira kundu gwa cifu na tigwitu gicagi wa kanitha uye kuma ria mwamutwarie kuna mukimuhakura mari iganona uyu wakwa mwiri wake nduri wokira murauga ni akomete na muiritu niki mutithie muge kana matihakura guku matwarirwo matiahakurirwo na ni mama atwaragwo semina makanina ta mweri. Story of another day. Some things are being done with the people anyway, hari ndugwenda kuga riu ni tate bao he undu heruga no kuheaga ro muthuri wari anga waku ngwirire weka mehia ngai akurihaga 100% utanauma mundu ucio ndari horo wake ari Bishop wa Assembly kwitu munene no wari Zonio nginya Rift Valley naku mwanake wake no waheanaga mbeca guku headquarter na andu agwitu muge ni maheni muge na ino wandike hau thi to ni mwirugano ruru muthuri mwanake umwe wa gwitu itagwo Osmond ari wa kanitha ucio athungu magoka gwitu akahunjia makamuhe scholarship makamwita America document ciake ciothe ikorwo igekirwo America na agetwo no igwetwo Osmond no igwa ria brere riko ule to no wari munene ri agicenjia document yo magikira mbica cia kubandika cia murio na akigira ndege na document iriko ahunjirie America akihunjia pulpit-ini akwirire America akihunjia pulpit-ini akikua agwire pulpit-ini agikua na baba wari Bishop andu mugeni ndahenania marie muthuri ucio nigetha areho arehirwo takago no mitugo rutagwo indo kuingirio ngari-ini ta murigo tondu document ile ari nayo ti yake yari ya mundu ungi na ithe no yekire forgery tondu ari munene uhujia kuhea horo wa gwa king'ori no nyende wathie watwiri horo wa mucio wa muthuri ucio. Story for another day. Oguo ri oreka umuthi ni hapo nirudie uri oreka umuthi muhujia ngai manduko mathino muthuri ucio arakwire ehoreirie uguo mundu ari na ciana nene muno ciari mawira manene ciana ciake ciothe ingi ukoraga ni makondakta ma marori gwitu wakora na mucio ucio ari na manager wa bengi riu acuhagirira rori aikanga ni undu wa mahitia mau maithe kindu giothe wikaga kabuthi anyitire mwiritu ucio ngai akimwira kiboko miaka 10 enjire irima we gwikwo kiundu turi kuona uko githie na mwena ta ngari itwikite centerboard no nduria fani ithe tutire haha turi tatara andu aria mari Kenya no mari igweta mekire maundu moru miaka 20 ho 25 hoye history one oria makoma mahuana twari muhunjio mwetagwo Mwarando augaga ni ndiraka nyumba ya gorofa hana helicopter iri gwa haha iguru ni ndathire kuri we ahoere ndangijigirira guoko
ndina kamera ndirenda kuhura video ici nene kamera iria nene ndimwirite aho ona ngijigera guko ararigwo ni kindiroiga muhunjia tuonete andu guku ona mundu agithii uguo agakorogocokanaga muiguage anda mutiramenya ni kimuriire nona andu acio manjirie kanitha icio gitina ta kia assembly full gospel AVIC acio uria waikarire uru akiruta mitugo miuru ikigongona-ini ni wala maisha maria makuite namo na to kuu nie ngitwo ni Ngai ndatumirwo gwa kurinu nio maheaga guidance ndatumirwo mwe kwa Elijah Mwangi Nakuru ngirwo thiu mwire akwire uria ndoiga ni ndathie kwa Elijah rucini to ndarokire tene na Elijah nyanga neriga gukua anjirire undu uyu Ngai anjira ngwire riria ukuruta wira wake ndukanerire imagine kuma nyandarwa ngararaga rumba hati thie ngaheo sentence imwe angiahereire thimu-ini twacemania na John muthenya ungi haha Githurai itana ngari uguo mukurino umwe murata wakwa twendagia indo nake endagia cia ngari ngendia hardware haria kanitha progressive kanitha wa PCA hau ngirugama ngimuona ngimwita ngimwira mzee muthia ucio ni andathire rimwe akanjira kuri undu kungora ngamwira ni maheni na no angorire tukiaria nake hau mukurino ucio ri tuikarite hau tukiaria ri John uyu na ngimenya ni John ni ndiraria ayo kagitugeithia ndawa biu uri John umuthe uyu John niwe twawa na maitho gwagatheka no no ni ndiramenya muthenya ucio ni ndamenyire akijira ta ndenda muhe kindu munyoge tigiti thie tauni mukurino ucio arutie guoko agikia guoko muhuko gwa kiruta kibawa kimunengere John atweherera uguo acoka thutha wa ngari akivanish ndi hau mukurino anjiraga muthenya ucio kiumia kiu kuma ria arutie guthukuma kuma ria ukire Nairobi ndari athukuma mbeca ta iria athukumire kiumia kiu kimura ucio no igua agita John oka kundu guothe ndi uguo John no ume mundu no atukore haha ona ni dikire John ndiagikumirira no riu John njirere okaga nayo na tiri ngurie muhunjia uciareirwo ku ni njerirwo jo ndira kurigitwo ni njoro wathomagira ku guthomera primary ndathomagira thukuru etagwo Lamdiak Primary School Lamdiak baba nyeta gwate Kaburi ugithoma form 1 nginya form 4 kana nginya state form 1 ru ndathomeire guku Nairobi eno form 1 Githurai riu mwareto no tongata ithi we aca ukithikuga twari oru na tutiarega gwicire twari hau gatagati okay ndukenagira ni Ngai gukorwo Nairobi no na akurathimite kana ona gatota thiete we no ranjira gicagi ndungicoka nyona motivation ngikijaka nginya wakwa nginya la ithaluku mukangurira handu ragata no ndiacokire ndamera magathika handu hangi na hau ndina munda na kuu gwitu kina ngobu ukirerwo kuu wambire kuruta wira uri kwi mwanake ndarikia thukuru kana ndathire kwendia thimu Thika nduri athire thimu-ini we nduri warithia aca kuma Thika ndigugithira mbere na mathomo arafu ndauma hau ri ndigukiambiriria riu maundu maya maku ni uri mutumia ndui tutimenyaga tondu tutikimwe ninde mutumia na ciara ithatu indi uguo andu matigae kuona tayo mwanake aca ndire mwanake ndagwika interview uri wekwa interview aca why yaki no ugaki ki kota ni rugano ndigugiuka heane rugano no andu makuona makona ta utari mutumia ta uri mwanake ta mangikwenda we ndina mutumia ruheru wako wakiri andu matikae kugaga gaka ni kamwana ka nyama iria ni aria mararerwo guku na rera Serax gathiete uguo gathiete no you need a interview my wedding was live ndio amionire muthenya ungi na gakari gakunuranie no mitandao-ini but sometimes people marakuona ri wi mugimai batukoi ni ngure hero wano rwakwa haha exclusive ndio kahojio no era mutumia oke akohoji eta onyina maina na ndakugeithia ni njuri wa video citu let people know niguo tondu riri andu ni mehithaga kehindie ni ndimuhunjia murata wakwa athire Eldoret na kairitu ku athire Eldoret ri mushirika omwe wake nake agicererwo ikombora runjingithi mutumia ucio muhunjia ucio umire nyumba ya iguru no na ngaba cito nyumba ici thondekagwo gathi gathondekwo ya kuma ngoroba ikuruke guku thi haria igite ngari nake mushirika wake agikorwo ni hingo kira kimuona umitwo thutha ni muhikia munyitite kiande ena briefcase
pastor ora andu ko muhunjia tiga ucoka kuhoera andu kana wikirage andu ati to ni arwaru kamurehage mukamuiguira tha ni ndi mundu ndiona agitengera guku Kenya ko ngani tuthii tugacarie ng'ania ai athire kutumuone muhunjia niki kiramuria ungiripu mutumia augembu ikinya kwa Ngai na nduri thayo kona we mutumia ugite mbuki muripu nduri thayo kona neo neo mitugo iri andu mararutira guku ngari-ini Nairobi ni ne njui muhunjia munene muno ni atuirwo bishop wa muthenya ungi aturaga TRM na atumia ngari-ini agika masturbation akimekagira ku let me speak precisely let me insist tone njui aitirio maguta tware kigongona ku ndaikarite mwaganu biu ndamumenya ndina wira we ni njui ni wira ai nini wewe ni wagirwo ni kuruta wira waku ni getha andu meke atiriri andu aya matakui wega ri makumenye no ni hari undu mwe njira mundu wothe ndacemania nake na twari na makidi na ngwaria radio-ini current ha twari na makidi ena 5,000 subscribers ni ndatonya platform yake tukinina wiki igiri ari na 18 tugitigana na makidi ari na 85,000 subscribers ni acokeka kihiko na ngimwira imenyerere muno shaitani ni athukagia ihiko I don't talk mucio waku no uthire no one act of sex ore ati sex yekire no mistake iria yuka wakora ni munyinyi muno na ningirie kihiko-ini ni mistake igoka shaitani ni ahoya rutha athukie ihiko iria cio kihiko giaku gikithukio gikia Ngai gikona mathina maingi kau kangi wagia gatiga kugia ta njira andu othe marunditwo ahunjia ona tondu makiriri muraiti kana kuri wa urunditwo ni muiritu muiro ni kuri tacokia meciria mwero marundagwo nia tiritu twero why uranjirie ni turi ngoma iho ni hari ndaimono etonyagira mutumia mweru itangihunjia muiru na andu ndaimono ni omendete kurumirira wahikia mundu ucio tamenya ari gwitaga switi nginya ugakua no ria waku akihiko kiama watura mugia na tondu kiu nikio kihiko gia kweli story dio hiyo gitawe evangelist Martin Ndungu wewe wike gwiciritie gukuhonji ndivika ikanyamo yaku tondu andu matikui wega mahota gwiciria mwana wa Serera kiukite tu guoreretwo na Serera ithu twari ya migate mugwanja ni tuikaine muthenya umwe Blue Band na Batani ndiui niki ndacokire gucigura gwakwa kana gathie gakwa gathiete kurira kwene ngiuga Ngai ndukanagerie ni gwakwa no matiriaga riu aca matiri shughuli nacio ni ndikarugano rwakwa haha ni gwetha mundu ungi ni interview kana tukiri ukio nawe however ni ne mone kuruika toro ringi ndikio gwika interview aca nduike tarwa mona kio le aitagwo wino ekire mutumia wake interview do you the one pass alafu ucoke ureke kindu kingi muhunjia ndukarehe mutumia waku rimu raiti-ini no reke andu mamenye mutumia waku niguo no na maruga ma tuthiaga ni ukora mutumia wa mundu acogothetwo na we uturite muhithite aoka ukuhe uhoro ukariga uria gwikite atia niguo no he ingo mangikinya muge uyu ni mutumia wa Saimo niguo atumia macogothagwo kwanza mangimenya ni wao ono ngithie mathiko no mari gucogotha muthio hiki no mari gucogotha ndetawo evangelist Martin Ndungu ici ni top up 0721 735 498 0721 735 498 na inyu murahurira thimu ma kaboreke turore Evangelist Martin Ndungu Evangelist Martin Ndungu thimu yakwa ithire mwaki ena wa 50 Evangelist Martin Ndungu muhunjia ndikwenda utare umuthi ona hari ura ona ucio mutiniri uratinia ni ndiroka watu tikithigire nona umariria ukire Mr. Abu nona ni nyingi riu irari ira ni ndiroire thimu taigana ria 50 na ni ndirugire ndiri undu ungi gwika niguo ndaria iyo yatinia ino egoka ndatinia iyo egoka no he mutumia mwe ndirahoeire
ari na fibroids Okay. aranyandikire message thutha wa thikũ 2 anjira tamenya nĩ cimbũkĩte we na ngahuhuka mwĩrĩ ũrĩa ndĩrarĩ rĩu ndiraigua ruo. Okay. Ũyũ nake ũrakwĩraga kana nĩ ndĩronire mbia rĩ atũraga kũu anjĩra niĩ ndũrĩte njarĩtie wĩra kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ndirĩ ndona. Ngĩmwĩra rĩu kũu rĩ Amerika nĩkuo maguta marĩ igũrũ nĩguo ngĩmwĩra ndahingũra mĩrango thĩinĩ ndatũma mũraika kũu nĩguo ndamũhoire ta thaa ici thutha wa ithaa igima akĩnyandĩkĩra message haha akĩnjĩra mũhunjia nginya document ciakwa iria itũraga ciagĩte ndahũrĩrwo thimũ nĩ mũthũngũ aronire nyamũ ciakwa ona document ciakwa anjĩra ngaroka wĩra mande ĩno ĩroka rĩu ndĩ ngari-inĩ anjĩra nge mũgithi-inĩ agĩthiĩ kũgĩra document ciake kũrĩa itũraga ciagĩte na athiĩ araciona andũmĩra gĩcunjĩ gĩa 10 na ndĩmwĩre o inyuĩ mũkaga gũkũ kwa mũndũ gwĩtwo Simon K. Mũthuri ũyũ tigaga gũkaga gũkũ mũkamũtigania o ũguo tu haya maguta me gũkũ nyona ahunjia mokĩte gũkũ mũhunjia ngona ndĩmaumagara tu magĩkwĩraga ũrathimwo nona tũthĩ tũtũ nĩ evangelist wa kaĩ wake rekenjarie nĩ monire nĩ twacenjio rĩmwe woka kaĩ wakĩra mwena ũrĩkũ ndaigire wanda ũguo ndigũciragia rĩu kũnyita oka no nginya njuge ũguo tondũ nĩ kĩĩ kĩratũma njarie ũguo nĩ twaririe na mũtumia wakwa hwa ũhoro wa Royce ndamũria Royce rĩ tondũ nĩ athiĩte kwa mũthuri ũyũ mũhunjia rĩ nĩ acokire anjĩra ndiũĩ ndamwĩra atĩrĩrĩ mũndũ nĩ acokaga agacoka na thutha ona kĩoro ũngĩthiĩ nĩ wagatici ũkegiria ona tiga kũburaci tiga hau hakũburaci hakwĩgiria nĩ ona ũngĩaga kũburaci kĩu gĩtirĩ na ũhoro ndamwĩra mũndũ nĩ acokaga na thutha tondũ rĩrĩ ta rĩu no ũthiĩ ũtũmĩrwo 5,000 nĩ mũndũ nĩ tuge tweka interview nawe na ndatũmĩrwo 5,000 nĩ mũndũ ta rĩu mũtumia ũcio ndĩrahoeire aranjĩra nyondo nĩ aibũka no fibroids nĩ ciaibũka ndaiguire tarĩ kũhuhũka ndarahuhũka anjirie mũhunjia tondũ nĩ njũĩ nĩ ũthiaga kũhunjia reke ngũgũrĩre cai nĩ akĩndũmĩre 2,000 we waria ũhoro wa itĩ ici niĩ nderire Ngai ĩno no wabici ndaingĩra na nĩ ya ndungata ndikwenda kuma wabici ĩyo nduke mawĩra njage gũcenjia handũ hanini reke njĩtie kĩndũ kĩmwe nguona nĩ gĩgwĩka atĩa na tiga nĩ wagweta ũhoro wa itĩ ici ndikwendaga kũgweta no nĩ ngwenda gũchallenge ahunjia arĩa angĩ maugaga nĩ mathiĩte woka waikarĩra gĩtĩ gĩkĩ wĩna thuti ũrũgamĩtie ngari haha nja mũririkanage wabici ĩno nĩ ĩkaga atĩa nĩ ĩrĩhagwo na ndĩna maona angĩkorwo mũndũ ũgwĩtwo Simon ena ciana gũkũ arabundithia ta ciana 20 no ciremwo nĩ kũrĩha nyũmba ĩrĩkũ nena arimũ na rĩngĩ nĩ ũgũkora nĩ ũrenda arimũ erĩ ũkandĩkaga ũmwe nĩ ũndũ wa mbeca gwĩka atĩa wona oka aruta testimony gũkũ wakorwo ũrarĩ mũrwaru wathiĩ waheo 100,000 at least tenga ciringi 10,000 lete kwa platform mahali ulifanya niĩ ndekire video ciakwa cia mbere kwa Makindi na ngũga na kanua kanene niĩ gũikara thĩ ũguo na Makindi andĩhagia 1,000 icio agĩtiga agĩũka akĩndĩhia 4,000 every seat video yothe ndekaga andĩhagia 1,000 na niĩ ndigana kuona thĩna tondũ niĩ nĩ ũtungata na nĩ njũĩ nĩ gwĩkĩte atĩa rĩu rĩ wabici ĩno mwaka tiga ikorwo muone Simon tathiĩte mbere mũno nĩ arabatara kũrĩhe na andũ aĩra ararĩha woka waikara haha wĩ mũrwaru wathiĩ platform-inĩ yake waheo mbeca rĩrĩa ũratũraga ũhoyaga andũ acionire mayobu aranjĩria onire ota 1,000 ndĩramũria 1,000 nĩ mbeca kana ti mbeca githĩ ti mbia rĩu ngĩra mũndũ atĩrĩ ona ũngĩcoka marĩ ona ĩna thĩna rĩ no ũnengere mũndũ ũcio wakũheire 1,000 ndũĩ mũrango ũrĩa mũndũ ũcio angĩka atĩa and you don't know why that person is there very true tiga gũcoka gũka arĩ ngũmũkania tondũ ahunjia ithuĩ nĩ tũrĩ thatithio rĩ nĩtuĩtuaga mũno marĩrie mũno mũndũ wa mũico kũruta kĩndũ akorwo arĩ mũhunjia we wĩ mũira twananyua cai nawe kairĩtu karĩa karendia gakera warehe mbeca itarĩ bunjĩku na arĩa manjũĩ nĩ moĩ angĩkorwo nĩ 500 maratigara ũnehere manyitanĩte ndimwaragĩria ndĩmwĩra nĩwe ĩka kau mũhunjia reke marabusha marĩa maragwa kuma harĩ we marĩo nĩ mũndũ ũngĩ it is ndĩna mũhunjia ũmwe Kayole na ndĩreteirwo ira ndĩrarega kwaria nake arendia ngari yake 1.5
V8 nĩ mathĩna mũhunjia ũcio akĩhunjia rĩ he mũrata wakwa ũthiaga na nduthi wathiaga kũmwarĩra ndũra-inĩ kanitha-inĩ mũthuri ũcio athiaga na nduthi thaa 8 cia mũthenya arĩmũrekereria thaa 4 cia ũtukũ akamũhe magana maya ũngĩiguo nũ mũhunjia what is that ũroka haha ũgaikara thĩ gwa Saimo na to gwa Saimo tondũ platform nĩ nyingĩ uma na mũrimũ nĩ mũrwaru nĩ wacika gwa Saimo ona ndũnakĩhona tũkiuge no nona mbeca ingĩ gũtindĩka mĩeri 5 akorwo nĩ ndawa nyuaga ngiri icio waheo igana rĩmwe nĩ andũ aya rĩ niĩ ndikĩrĩga igaito niĩ ndirangĩheo mbia tondũ niĩ ndiretia ndĩ mũrwaru no kwĩ mũndũ wahoya nake na ti aingĩ aringĩrwo kĩama mũndũ ũcio agakũririkana ũtukũ na mũthenya ndahoire mũirĩtu akĩoha ironda thibitarĩ akĩheo promotion agĩtuo wa kerĩ wa gatatũ thĩinĩ wa institution ĩmwe akorire etereirwo na agathondekerwo pate ohaga ironda agĩtuo third in command thibitarĩ nurse mutumia ũcio akĩhũrĩra thimũ ng'ombe cia nyina ciĩtwo tukĩhoya mũraika agĩtũmwo mbere ciakorirwo mũtitũ ũcio hetwo ithaa rĩa thaa 4 woka ikarĩa gĩtĩ gĩkĩ nĩ ngũmũ challenge tiga kuma gũkũ ũguo ũgathiĩ ũguo tarĩ okĩoro uma mutikanyende na twacemania na kũu mutikanjarĩ ũgacoka ũkahũra thimũ wa mwaka I don't apologize wathĩna rĩrĩa ũririkanaga gwa Saimo nĩ ndonete kĩndũ nĩ ũrenda gũka gwĩka interview ĩkĩ ĩgĩai na mĩtugo na ithuĩ ahunjia nĩ ithuĩ ũru mũno tondũ twamenyerie kũheo ndũhotaga kũhe ĩnũĩ kaũndũ ga corona ndĩrekire ti kaũndũ atĩ ndĩrekire itekaga angĩkorwo ngari ĩyo nĩ kũheana ndaheanire njĩra andũ nĩ ndaheanire nona nini kwa mutumia ahũrire thimũ arĩ na thĩna wa 200 ngamũhe 50 na ndiyo agacokia rĩ nĩtũtigaye gũkaha agacoka ũkagũthithia magũrũ ũguo kauma ũgathiĩ very true no hau nĩ ma ona akorwo wĩ mũrwaru ũgũthiĩ na kũu na nĩ ũkũheo 100 rudi nyuma ushukue namba ya huyu mzee uweke huyu ni mumbiri uweke shilingi 5,000 ona mbeca cia kũrĩha bill yake rĩu nyũmba ĩngĩ haha no ende kũmĩoya tuike studio gũkũ mũrona kwĩna itĩ ici ndĩmuonie tondũ nĩ mũtwara mũkaga gũkũ mũtiũĩ ici nĩ student ciũkaga gũkũ na twagĩrĩirwo kuma nyũmba ĩno moke mathomere gũkũ ndiũ kana nĩ marona nao ndiranegena na ũru mũhunjia ithuĩ ahunjia nĩ kũmenya nĩ kũheo rĩ twĩ arrogant tutiendaga ĩno amenya nĩ ũikaraga thĩ ũguo na mũndũ na nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩha mbirũ weta mũcirika wacemania nake mũcirika ũcio nĩ arenda gũtigĩra 500 ndarĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩthiĩ kũrĩo we ihũrĩtie mbeca mũhuko ayoka ũkaimũgaikara na mũndũ ũcio ĩna thĩna mũingĩ ũguo mũkawa-inĩ ũkarĩkia ũkauma twathire handũ na haha mũtumia agĩtwĩta twĩna mũhunjia ũngĩ tũkĩnyua cai mũkawa mũtumia ũcio agĩũka ũgĩte nĩ ndĩkuĩ we nĩ nguonaga mitandao-inĩ na no wĩra kawĩra gaka gakwarĩ tambai mũkahoere gathiĩte thĩ gatirokĩra mũhunjia ũcio twĩnake na nĩ bishop amwĩrire nĩkĩ waigĩrĩra metha igũrũ nĩgetha ngũrathime mũtumia ũcio ambindirwo kũrehe soda na nĩ twanyuĩte mũndũ cai na indathi na kĩndũ kĩngĩ tũkahũna na mũhunjia nĩ augire itumũrũ niĩ ndingĩoya no na abici ĩno tagarũra haha inyuĩ mũkaga gũkũ mũndigithie na niĩ ũyũ nĩ mũrũgamo wakwa tu wa Saimo hii ni kiti gũkũ kũrĩ ciana ithomagĩra gũkũ tũma studio nĩkĩo arageria gũthaitha Saimo haha mwĩke show nginya hwaĩ-inĩ ndaroya mawaria mwena ũrĩa kwĩna blackboard yandĩkagwo harĩa gwĩkĩra haha tũrehera nĩguo atigagwo agĩthomithia ciana tondũ nyũmba yake ti njiganu rĩu inyuĩ rĩ mũthuri ũyũ nĩ arenda kĩnyamũ kĩho kĩigagwo harĩa mũrango-inĩ woka na ndoro no kũhurithia ũguo ũkaingĩra gũkũ na iratũ mũtũrĩte mũcitigĩte harĩa na nĩ mũĩ he kĩndũ mũngĩkĩra hau rĩu mũrĩ gũkaga mũgatiga Saimo gũkũ inyuĩ gaka ngũtinia andũ maikĩrie inyuĩ arĩa wokaga gũkũ ũgekĩra gegothe ũgĩtinia ona ũgĩkĩre hakwa woka wabici ĩno tiga gũka na 10,000 ũkainũka nacio ũkona mũthuri ũte mũtongu nĩkĩo raigua ngĩmũria ciũria agoria kaĩ mũtongu kĩrathi kĩrĩkũ gũkũ ndĩrona andũ maticokaga na thutha ndauga ũguo nĩ ũndũ wa kairĩtu kau getagwo Royce ndoririe my wife nĩ acokire kwa Saimo akĩmwĩra Saimo nĩ ndakũgũrĩra airtime ya 1,000 yakire nyakũhũrĩire ona tũtirĩ twaria kuma by the way ahũrĩire after like 1 year akĩnjĩra nĩ arenda gũka interview ĩngĩ rĩu aregire kũmũhe nĩkĩ ngwĩciria no ndaregire pastor Ariama tiga ndamũikirie gwĩkĩria kwĩ producer rĩu ndi ũrĩa mabangire maũndũ nakũ atĩrĩ mũhunjia ũngĩkoma na mũtumia igue na cama mũno mũndũ nĩ endaga gũcoka hau nĩho tũrĩ niĩ na nĩ njugaga na kanua kanene reke kũrĩa ĩnũĩ nona harĩa rungu hau rwai hau thĩ harĩa ici maramenyerete kũiya hau ndamakorire mũthenya ũngĩ ndĩrarũgama hingũre ndirisha ndĩmahe mbia
nditikuia muko da kuia mahe kama ne magana 5 matiga kuia niguo ni kwaga ndagite wa utwara bia acha wathi mukama wakoraga iritu karia karakwenderia kinya gatire kindu kangiria kandikitwo hau kaheagwo 200 kana 150 kagusafu wari indo cia 3,000 in fact nari ciringi 100 kana 50 ithuĩ twatwĩkire mikono birika tutiri kindu turutaga ndira challenge ahunjia aria mokaga magaikarĩra haha wabici ĩno nĩ ĩrĩhagwo to your information mutumia mwena nyũmba ĩno ugire ndakaneana ĩngĩ muonaga hau mbere nĩ ya Simon na nĩ aregire gũkameneana Simon ndarĩigania mbia cia kũmĩoya rĩu gĩkĩ nĩ kĩrathi mũngĩrora hau mũhunjia rĩ ũkoya Simon oka haha na kĩratũ kĩmwe mwaka mũgima na nĩ mũroka gũkũ mwĩna thuti na makari manene ko nĩ mũhunjia wakwa mũtiramenya wabici ĩno nĩ ĩtũmaga rĩmwe mũrĩa na mũkanyua maigua mũtikũhota kũruta mũtigacoke gũka pastor ndirĩ nao thank you muno nĩ wanjarĩrĩria kũrĩa niĩ rĩ nĩ nyendetie nguo cia mũtumba mũno okay na nĩ hũraga andũ kopi ndingĩtua gũka wabici ĩno na thuti no njũke thikũ 30 3 tarĩ ndacokera no the fact in mind niĩ ndithiaga kũgũra nguo njerũ niguo ya gĩkomba nĩ njũĩ kwendia nguo ngacaria kamera thuti iria ina goro munjirage hau muganjikira ngacia raithi cia goro I don't care nĩ ngirici 2 nginya teno ndinayo nĩ ngirici 2 tondũ thiaga ngatumũra mbĩrũ ĩgarutirwo thuti iria ciega ciothe njega akorwo nĩ thuti 7 icio nĩ 2,400 ngathi nacio ciakũra harĩa cianjĩrĩria ndona nĩ cianjia gũtarũka haha nĩ kũheana njĩkaga atĩa na mũndũ ndĩraciona ngeciria nĩ cia kũrĩa Nairobi ya rũgongo tareke ngumakie no nĩ nyendetie nguo nĩ andũ amwe makoragwo Kenyatta Avenue na boutique uthia ukagura kindu tangiona kundu kungi marutaga kuu nio matumuragirwo kamera makahura bathi igekirwo nguo ĩyo yamĩgũra nduka-inĩ ndũrĩ kundu kungi ukamĩona inyu mũgĩtegera gũkũ gĩthiĩ kũgũra thuti ya 40 rĩ gĩkĩ kĩndũ gĩa ngũraga kĩega kĩerũ nĩ kĩratũ kana shati no niĩ thuti ngũraga mbĩrũ yo ũguo ĩhuana ngera mũndũ ũcio hingũra ciauma thuti 10 cia 3,000 nĩ ciakwa cio thuti ĩkoragwo mũtumba thuti ĩkoragwo na kĩndũ nguo 40 ũguo cingiuma nguo 10 kamera anjĩre nĩ 3,000 nĩcio njoyaga nacio nĩ cia mwaki rĩu rĩ oka wabici ĩno rĩ tamenyai mũtigae kĩndũ mũthenya ũngĩ tũrokire areke njarie tu arenda kũiga gĩtĩ kĩerũ kĩa white haha magũrũ nĩ maumire na nĩ moe gĩtĩ kĩu mũkaga gũkũ mũgakorwo gĩkĩnyitithanio mũikaire wa na mũgetua ũrĩa mũtaramenya kĩngĩkarehwo haha nĩ karũgano rĩu ndathire na kũu ndĩuga tũtĩ tũtũ nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ ndutĩte wa kwendia indo mũno he mũtumia njũĩ wendagia indo cirutagwo wabici makenderio rĩu mokaga magaciĩka karipea ndakorire hingo cieka atĩa ngĩmwĩra ici ndigũtiga nditona hau thutha kĩhutĩtio he kũndũ thiaga nĩrĩo ndakwĩraga ũcoke ũkanjũĩ nĩkĩ mũhunjia ũrenda ndacokire ndĩna gũkũ thiĩte mũno nĩ to make sure ĩno nĩ studio ndĩrarehwo ciana cia thukuru mũingĩre mũchipini in fact it's very bad ũtwarithagie ngari nene mũndũ gwĩtwo Simon ena ngari ĩmwe ndĩna ĩngĩthũka no ũthire na matatũ nginya ĩgathondekwo ndinoga ũgĩe ngari igĩrĩ but angĩkorwo nĩ ũkinyĩtio handũ nĩ Ngai na mũndũ ũrĩa ũroka kũrĩ we nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkũhe gĩa kũrĩa ahunjia nĩ tũtige itherũ wakora mũthuri wa gwĩka interview tiko ndo kũingĩ andũ mathiaga mena break through we studio thiaga ũkaheana ũhoro waku na gũtirĩ mũndũ wĩroragĩra he mũhunjia mwanjiri we yarithagia kuu mitandao-inĩ na ndũrĩ nginya kanitha we ekĩraga video yake hau ĩkĩnina wiki mweri na andũ 90 niĩ yakwa ona ingĩra ũnjĩra ya mũico ĩna andũ aigana wakorwo ndĩkinyĩtie 1,000 ũguo rĩrĩa ndĩroreirwo nĩ andũ 300 rĩu video iria ciothe wĩkĩraga andũ arĩa othe wĩkĩraga gũtirĩ wĩ 100 nĩguo tũgũkĩaga kũhe gĩtĩo harĩa hagĩrĩire nĩkĩ kana mũrenda arũgame pulpit-inĩ woka gũkũ mũtigoka moko matheri na ũnyandĩke haha ndĩmetagĩria harĩa mũrango-inĩ rĩrĩ kwa mũndũ mũgoma tirĩ atĩrĩrĩ mũhunjia tondũ twanakĩhũra ũmaraya tondũ ndakĩgwa nĩ ndakĩgũire hingo nderwo nĩ Kristo atatũ rĩ nĩ ndokire ngĩanjia gũkũ kakora ndathiĩ Mathare rĩmwe nĩ ndirikana ndathire na mũtumia ũmwe ngĩmũhe ndarĩ na ngiri ngacigana ngĩiga harĩa ngĩhitha ũkiuma kwa mũmara ndũrĩhaga ũkugĩrwo mbu nĩ atĩa tũtoĩ ũkugĩrwo mbu what's the difference ũguo ramera nĩ makosa acio rauga amwe mokaga hau mũndũ nginya rĩ
mundu athie na Lexus agagukora haha agagutiga ona ndurite ranji acoka athie agitia akiuga mundu ucio ni murathime tutirathime ona na ngiona mathia na kukunjambia hewa njambirie muno na njira nene na kanitha tha ici guthoma andu aria mathomaga ku kanitha yumite platform ini alafu na acokire gukunjambia na njira nene muno nakamenya no no kone nda mutumia waku akirega ngai angimura giboko mundu akamera ici tibo tubiendaga no mbeca iria ekire andu mahothete mundu muthuri fulani agorirwo mugunda riu ri muhunjia ni turorage haria mahe maguta twike atia very true tigai na dinoga na uru ndoiga ta ndungata tondu riri nderirwo atiriri mwene ngai inyu andu a Nairobi ni ndimuhete utonga na ni mwimini muno ngiuria ngai why do you tell me like this akinjira riu ri wi mutumia gwaku kungikira ageni na nginya mahe gikombe gia cai no itikundu riu acirika mokire gwakwa rimwe mokite na matiari akwa mokite gucera mutumia andu aria mathiaga kiama ugire inu guku ithe wa nyina wa Mbuya tuhe nginya atuhe ne cabaci nginya tukamaka riu ndoririo ni ngai ni nyumba cigana ingira mucirika kana mundu Nairobi akuhe gikombe gia cai hakuna niguo oguo mukoro mwe mikono birika noguo ndimuimaga very true ngai akuhe ngari akuhe utonga wacoka wakora mundu ungi ufatarite na ni kanyamukani no igua angiuga nderitwo ndwarage ciringi 20 kwa mutumia disabled ndika already na thina muingi nderirwo nyumba ino twarage ciringi 20 mutumia disabled ajagiria kunumira murango-ini ona atari arahingura na kibao no ekuoya who knows kana guku nikuo niguo riu ukaria ukaruta wira aria angi mokaga guku mari arwaru marenda mbeca cia thibitari na makahe ona mundu agathii agathondekwo mbeca icio ahe undu ucio ngiri 20 kana 10 kana 1 ari ukirikane ka wabici gaka niguo tikanyende tonjira woni ndi arrogant nditi kwenda gwako ndete muhunjia neno to ndamakaga amen reke turikire yo muhunjia ndona twathi hakuhi mathaa meri na nuthu matatu andu migunda fake na ni bishop ni ak bishop andu bishop we twatumia is an ak bishop twatumia ngire mucini twahingicanirie akindumira andu amu ta ukimenya kana niwe akindumira andu amu na ni ekaga kamutugo kau muno na niguo arutire andu aria angi mahitia guku uria mekaga uru na ni akunurite ahunjia ingi muno by the way. Anyway, God bless you so much. Tunawapenda sana. Na hivi ndio gutire undu utari mushara. Onake mushara ni twaga kiona. Tunawapenda sana. God bless you. We love you. Thank you muno. Na ucio ni murugamo wakwa. Hello guys, how are you doing? I hope you're doing good. Muthenya wa muthi ndina undu mwega muno ndamurehera guku ma followers makwa na ma fans makwa. Uhoro wigie broti de nacio ci mwena wa Eastern Bypass na ni broti ci handu hega muno kuma farafara-ini iria main ya Eastern Bypass ukuingira kilomita 1 na ona farafara yo ya kuingira ni ya rami uguo handu haria gukorwo gikinya maram ni handu hanini muno handu hetagwo Karuguru wi Karuguru ungiuria Karuguru kuma haria rami-ini ukuingira o kindu kilomita 1 ukorwo kinyite broti ici ni broti cia 50 by 100 na ndiriona broti igiri peke yake broti ici ndirakwenderia thogora wa ciringi milioni 5 o broti na handu haha kuringana na uria urahona to ni juni urona mbica ni handu hakurite na njira nene muno ni handu haikaraga itonga ni handu haikaraga atongoria ni handu haikaraga maceleb ni handu hega muno ungigura na wake mucie waku na ona ungiuga ati ni ukwenda gwaka apartment no wake tondu ndona apartment iria ciakagwo guku ni cia gikiro kiguru muno na ni ndageria kuririria ndaigua ati thogora uria apartments irihagwo guku okorwo ni ta 2 bedroom ndaigua cirarihio ngiri 40 ngiri 50 uko ni handu ungiuka hihi ona wenda ku invest na mwena ucio no invest ungenda gwaka tunyumba twa kwendia no wake na wendie bei njega muno no cokie mbeca ciaku ungenda gwaka tunyumba twa gukomborithia taru uria mundu akaga tu bungalow to compound ukomborithagie no wiki uguo haha tigute ona hanini eroreri akwa kana aratakwa undu ungi mwega muno wigie cia icigire ndi nacio ni ati cikomeire farafara ino ni farafara murona haha uguo ci haha farafara-ini kundu guku maundu maria meku ni maingi muno guku kwina mathukuru ndona thukuru itagwo Lakewood haha uguo
ni drone ngitagwo Royal Brain ugo korwo wina mwana waku wi thukuru no renda gwaka muci wa guikara mathukuru me haha hakuhi mafengi maihuire guku ngiuka ni ndona fengi ta KCB Equity Bank ni ndona Cooperative ni ndona mafengi maingi muno okorwo ni ma petrol station maihuire guku ona wahuta mamikawa maria meguku ni maingi ni ndona KFC ni ndona chicken ni cirio guku wenda kunywa kahua at cafe ungifatara gwikaga shopping gaku ma supermarket guku ni ndona Naivas Quickmart kwanza ni ndona kwina igiri yani ungienda handu hega ha guikara handu classic ti hangi ni haha riu undu uria gwika no kuhurira namba eno ya thimu 0724 33 3313 0724 33 3313 nigetha twaranirie nawe ndakwira asking price ni shilingi milioni 5 per plot no ungikihurira hihi no tumenyore tungiaria broti cicina ready title deed ugo wagura ni ready transfer wenda kwambiriria mwaka waku wambiririe hau mwikaribu sana hurana beo ya thimu 0724 333313 karibuni sana doka ndina uhoro mwega muno wa broti dinacio kuria mwena wa Gitengera broti ci handu hega muno in a gated community in a controlled area na broti ci haria ciri no kilomita 1 kuma Nairobi na Manga Road the main road o kilomita 1 tu uguo kuma Gitengera town ti handu hanene uguo wewe hau hihi ungienda guceto family yaku aikonu wendaga gwaka handu kamucie handu hega handu giceto family yaku handu gikara wega ka estate controlled gathaka we waitonga ihinda tiringi ni riri ndina broti cia 100 by 100 quarter an acre na ndirakwenderia shilingi milioni 5 asking price ni kuga ati no uhurire na twarie o hanini tumenye kiringi kurengera na kuria Gitengera ni drone ni gukurite muno tondu actually gutire kindu gutari nakio kwina mathibitari maingi muno kwina mafegi gutire fegi gutari ma supermarket mekuo mathukuru mekuo ma college mekuo uguo ni kundu ungithie no seto immediately na wi Gitengera ona nduri na bata wa guthie Nairobi kana guthi kundu kungi gwika maundu maku tondu maundu mothe mekuria broti shida kwira ni shilingi milioni 5 peke yake na ndakwira kuma farafara-ini main Nairobi na Manga Road no kilomita 1 handu haria ciri ni handu hakurite muno uguo ni kuga hena thitima kwina mai indo ciothe cibataranagia kwina cio mikawa ira ikure ni mikawa miega ungithiaga ma gardens ungithiaga kahore na family yaku nyumba iria cirakwo kundu kuria ni nyumba cia kifahari ni njui ni uku nyumba icio ciothe hau ni undu wa horo makiria hurira na namba eno ya thimu 0724 333313 0724 333313 nigetha twariririe tumenye uria ungithi kuona broti icio na wigire na handu haku handu ungiceto family yaku Kitengera Milimani Estate mko karibu sana asanteni sana